Ugikombania mahende maito ndwakirite oro uguo ni wamenyaga ni twamenyaga ni wamarageria no kamera kire ithuĩ tũgatuĩka gatũrũme ka ũthingu na twagwĩta mwathine waiguaga no nĩ ndagũthaitha ũndute Kadesi o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ ndokirĩte oro ũguo nĩ njũĩ ma nĩ wamaragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka na tũrũme ka ũthingu no rĩu matukũ matanathiathia ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ mũthikĩrĩria nĩ niĩ ndereba ũguo gwĩkagwo no hote ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrahoreria wa Karĩndĩ Kamero ũmũthĩ ndarĩ na ũndũ ekuga gũkũ nĩ niĩ ndĩrakwĩra ũmathe na wamatha ũcio na waciona Ngai agũteithia gũciramata na irũmie moko na ciarũmia moko Ngai agũteithia gũciramata
njoke ngwira kwina mbeca ciaku muthikiriria changamkia kuria gwa changamkia urabatara kuhinya *236 *2 hash oguo mareka ni hotaga Kenya na kuraya na Kenya aria meguku bururi-ini aria meja wa bururi ndenda kumumenyithia twi live mwena wa Facebook Instagram twi live mwena ucio Inoro FM _official ona TikTok at Inoro FM ona ni turi na WhatsApp channel ito ya Inoro FM ole umatuko matana dia ugekubania maende makwa Ogwa niguo twambĩrĩria thĩrĩrĩka twĩ harĩa rũgongo biũ twĩ na hinya twĩ na mayo nĩ kũmenya atĩ gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ ũtũgũmĩire wĩtagwo Januari ũyũ twambatĩte twĩ na mathirĩ ũyũ nĩ mweri ũrĩa mũndũ arambaga kũnyua maĩ maingĩ nĩgetha arĩe tũirio tũnini Oyo tutingira arwarire ndigana ni kunyua mai Ugekumbania maende makwa Nijoi ndokire njoroguo Nijoi mani wa marageria No kamera kiria ni gatuika Na turume kauthigu Dware umatuko matana dia Gaturume ka uthingu tutue kiria tugubatara gukorwo tugituika matuko matanathie muno muthikiriria muthukomi uria wothe wi wira-ini aria me mucie aria me matatu-ini aria me nduthi-ini aria me thoko ciothe muthurwa thoko-ini icio ciothe ni ciugo iria wakari ndiaragia no kinya ndiciarie muthurwa thoko-ini Nyeri thoko-ini kuria Kaheti ona matatu itiganite teno itagwo Namuka na Juthe Sacco area getagwo Satima Sacco 2NK Sacco Super Metro Embasava Travelers koguothe inyuothe muthikiririe Inoro muigwe mwe karibu sana noguo niguo githaa gia thirika kiambiriria koguo mekaga no tuhote Kiraita gwikite ni gukugeithia good morning how are you mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu uroka u hau ni wambagiriria ndire na oru mwathani agocwo muthikiriria hau niho ngubatie kwambia coke ngeithi cia na haria ha mbere good morning how are you mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu uroka agendia mwihoko ni murairie mwaki Ugekumbania maende makwa Nijoi ndokire njoroguo Nijoi mani wa marageria No kamera kiria ni gatuika Na turume kauthigu Dware umatuko matana dia Na riu tondu ni njoi riu ni ukite haha nigetha tukorwo tugitwarana nawe we muthukomi we muthikiriria wa Inoro FM riu ni tukite riu nigetha twambiririe githaa gia thiririkana ni njoi ni wihariirie nigetha tuterebane nginya hindi iri handa thaa 7 na riu tondu ni twambiririe kwambatia wiro nigetha tuingire githaa-ini kiria kio riu mwago-ini mutheri wikenere wiguire mwago riri riu ani haria wakari riu ari twambatitie wiro ni twambiririe kumatha
Angĩkorwo no ũhote kuoya moko igũrũ, angĩkorwo we harĩ ũrĩ no ũhote kũrũgama, angĩkorwo we harĩ ũrĩ nĩ ũikarĩte thĩ rũgama nĩgetha twambatie wĩiro. Muthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Kamonde Simon na nĩ ndoka nĩgetha tũmathe njĩtagwo wa Karĩndĩ. Nduge wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo wa Karĩndĩ muthikĩrĩria. How are you and good morning? That is my student. How is your student? Muthikĩrĩria njĩra kana ndutĩte wĩra. That is my student. Waigua atĩa? Muthikĩrĩria tũthiĩ kũrĩa gwa 22989. Aruta mawoni. Mũrutwo ũcio wakwa ũngĩrwo ũmũnengere max out of 10 ũngĩmũnengera max cigana. That is my student. Wewe ũraigua atĩa ndĩ ĩtagwo fast runner kana quick runner? No kũnengera 4 harĩ 10. Wa Karĩndĩ tiga maũndũ mau. How are you? I'm very, very fine. Good to see you. Good to see you too. Anyeti na uru. Hey. Niko salama. Uko salama? Umuthi ndio ikara mwena uyu. We wikare hau. How was your weekend? My weekend was fantastic. A beautiful Saturday. Thenya wira kurari Sunday. Turona muvira wa Arsenal turaringwo. No turaugire miviro ni ya thungu. Okay, no lauga. Urare muthungu. Andu anza na mukira na muvira murare athungu. Utongoretio ni His Eminence. Tutikwigia na mivira ya thungu. Utongoretio ni Bishop. Bishop Ben. How are you, Bishop Ben? Turaringirwo. Ndoka yari ogete-ini tondu wa Arsenal yari ona mbemwe. Ira niguo ndiramenyire ni wikarage ni ukona na ma feelings. Yes. Na muvira tondu turare nawe. Ndironire watuka. Nireke ngwire ni turingagwo twita Arsenal. No angikorwo hada kuringwo kurandurire ni yesterday. Niki njiguite ruo nginya gukoma ngikomete kenda maheni man tondu niki muvira ukona kio giki ukoragwo ngoro-ini nie ndimenyaga nitakurogwo titakurogwo nitakuguruka titakuguruka tondu rakio nginya urahurira thimu mwega in fact twahingire bao ya mbere ndiraigua bas mweko na bao ni aingira riu kuma hau ndiramenya ha ni nywe tukuringa maniu marore hamwe reke ngwire kidogo yoni anga mbeu mwangani ekire atia twaringio ta ciana ucio araingiririe bao ya muico retagwo u tigana nake mani Nanga yari ogete-ini. Ngai yari ogete-ini. How was your weekend? Ni weekend yakwa irari njega muno na reke ngwire for the first time ni ndirathire ground kuria mwena wa Karagita Naivasha. Oh, urai Karagita? Ndirari kuria Lake Naivasha. Muthenya wa ira. And let me tell you. Yes. Let me tell you Karinde. Uga andu kuria maragwa marenda wa Karinde maheni na Kamonde. Maheni. Ni kiroga. Maheni. Reke ngwire ndirathire kuria Lake Naivasha. Gucuka guo ngari ire turari na team ya Jomitech. Jomitech. Engineer ni na Irwai. Gucuka guo ri kindu kia mbere maranyona maranjoria eko wa Karinde wa eko kihiki otho mena kihiki kiao ona Naivasha kwina wa Karinde na thia murethi tiri wa Karinde mwega
na no muiganaine nginya mwiri wega ena thenya nĩ mũthaka piũ no nĩ kĩrĩa nĩ hino kũnyua kana rĩ mũrĩu wega ma ona ikara hakuhĩ nayo ũharora ũramĩendagia ũharora rĩ ũrona tetirwo wa kahĩndĩ nĩkĩ nĩ ũhino mwĩna mũmero yanyu rĩ kũng'ara mũikari wa Naivasha nĩ agĩithĩke mũno andũ a kũrĩa gatarũ arĩa othe a boti nĩ tũrakuirwo tũrarĩa tũrakua thamaki so it was a very nice day yesterday na tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Muhindi Mweusi etagwo Muhindi Exhauster Muhindi Exhauster rĩ Muhindi Exhauster reke nyambe ngũrĩ wa Muhindi Exhauster na Muhindi Exhauster agĩithĩke Muhindi Exhauster nĩ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ in fact nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gĩkondi na nĩwona gĩthurano kĩathirire nĩ ageretie kũrũgama MCA ũgĩthiĩ atĩa idogo ogire nĩ Muhindi ndĩrenda mũndũ mwerũ ogire nĩ Muhindi rĩ nĩgwĩtwo Muhindi Exhauster rĩ autaga wĩra wa exhaust autaga wĩra ũrĩkũ gũkua gũkua bata mũnene rĩu ũmenye Muhindi Exhauster nowe mũndũ ũrĩa ngari yake ĩngĩgũa na andũ matiye kĩrĩa kĩngĩia stoko no nĩ agĩithĩke mũno Muhindi Exhauster na nĩ arenda gĩtĩ kĩu bado njũĩ andũ a Gĩkondi tondũ nĩ marutagĩra wĩra rĩ nĩ magwĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ndũkĩreka ngwĩre cia Muhindi ira tũragĩthiĩ tũrambĩte kũgera mũciĩ kwĩ mũkũrũ kuona mami tũrathiĩ tũragĩkinya tũtikĩrĩ tũrĩ niĩ Tajiri Mtoto na Jomi Teki na rĩu Muhindi na Muhindi Exhauster tũrakĩingĩra mami aragĩtũgeithia ndĩramwĩra atĩrĩrĩ na nĩ twagĩũka na mũthũngũ ũyũ nĩ mũgũkĩaria gĩthũngũ this is my mom. You can say hi to her. How are you? Me fine. Mami mwera de mwanake waku na gĩthũngũ no kinya mwera na gĩthũngũ amwĩra atĩrĩrĩ this is children of myself. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mwĩra tũkomborete gũkũ we have buy here. Mami atĩrĩrĩ ta mũria kũrĩa kĩ what is you eat mami amwĩra ndĩrera mami mwĩra nĩ mũkimo wĩkuo na ũmwĩre bado kwĩna gacai mami amwĩra there is this one no nĩ mũkimo there is this one and tea rĩu rĩa mũico rĩ Muhindi amwĩra mami tiga kũgio nĩ mwanake mami arigwo ai mami rĩu amũragia atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathire Muhindi wĩ Muhindi no ũraria Gĩkũyũ rĩu Muhindi ndarakĩmwĩra to aciari to mũkũrũ kumagara to mũkũrũ kumagara kidogo no mũkũrũ umagarire kidogo agĩthiĩ agĩũka na Kamuhindi akaenda India nĩ tũragĩtindire nao kũu na maranjĩra ngũgeithie sana ndagĩithĩka mũno maranjĩra nĩ makwendete mũno asanti na wendo wao nĩ ũrathihiricikire tondũ othe marainaga wa Karĩndĩ na mararakara mũno nĩ niĩ kwaga gũthiĩ nawe tũgĩka atĩrĩrĩ no ndĩramerire one of these weekends nĩ ũkũndwara nienda niwasalimie sana kile no gataruta gũkuo niko no niki aikorwo he mundu aikorwo reke ngwire no na the bigger the mass the bigger do haya uga the bigger the mass the harder it is to sink nikio wonaga ship iria-inĩ nĩ hinya mũno ĩgĩsink ũrona ship ĩna marima na yage gũsink tiga na marima
Ya gũcingitwo ritire marima. Singetũrĩka. Mũtige kwĩre. Singetũrĩka cingĩthiĩ mũno. Nona ũrĩa mũndũ e mũtungu. Ta rĩu ta niĩ nĩ ngũburuti wega. Iria-inĩ. Kĩrĩ na marima. Maingĩria maĩ maniũrũ maingĩria kanu. Nĩgũikara hau kana nĩũgũthama? Ndirenda. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndirenda. Nĩkĩ? Aikara mwena ũcio mũthĩ. No ngwenda gũkwĩra tũngĩthiĩ nawe iria-inĩ thaa ici. Niĩ nĩ hinya sinki. Nowe no sinki na ihenya mũno. Nĩkĩ? Ndakwĩra the bigger the mass. The more the surface area you are occupying. Nĩkĩo nguo ireraga kũu. Exactly. No anyita? Bethe nĩ science. Thomithia mwarimũ. Nĩma. Nĩgetha rĩu nani. Niĩ nĩ ngweherera kĩrĩa-inĩ wega mũno. Niĩ ndirabatara floater. Da, nona da. Da yakwa. Da nĩ floater njiganu. Kĩra rwĩmbo. Da nĩ njiganu. Muthikĩrĩria ta matha mbeca kũrega *236*2# kwĩna mbeca ciaku gũkũ cia changamkia na ũrĩa ũrathaka noguo ũrongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cokia ciũria nyingĩ ciegemainie na ũmemerekia wa gũkũ *236*2#. Nĩ tũkũnengerana mbeca kũrĩ andũ erĩ 10,000 kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo acoketie ciũria wega. Wacokia kĩũria wega ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũraheo point 100. Waga gũcokia kwagĩrĩire nĩ ũraheo point 50 nĩ tondũ ndũrorĩra nĩ ũrongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000. *236*2#.
mamudike no yo toire ugutura tene na tene yo toire yoreria keregerero yo toire turaga ekeja turania nawe. Runa rwimbo rwega muno rwa mundu gwitwo Muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge ni inite rwimbo ruu ati we utoire toria turaga unduririe kirigiriro, we utoire toria turaga ukareka tugaturania nawe, we utoire toria turaga ukareka ithuĩ tukarikia wega, we utoire toria turaga ndukanareke tunyaririke matuko mothe ukareka tu tukarikia uria kwagiriire, ni tondu uguo niguo twahoya, ni tondu Ngai witu ni atwendete na ni atui na maritwa maitu na ni atui kuringana na uria ithuĩ tutangihota kwimenya. Nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, nĩoĩ maũndũ marĩa mothe matũgiaga, nĩoĩ maũndũ marĩa mothe matũnyamaragia. Rĩu ndĩ mwena ũrĩa wa 22989 nĩ tondũ nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Recho Njenga. Hi Wakarede, good morning. Ũcio nĩ Recho Njenga from Iraq, Baghdad. Bro Kamonde, hi, wĩkuo ta bomu. Hena ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ haha he igĩrĩ, na mũndũ ũngĩ wahe igĩrĩ. Oh, 2/10. Ona he mundu rauga Wakarede ngeithiria family ya Njenga wa Ngothome mwena wa Gatundu South. Ucio ni Recho Njenga, mwarimu mucwe. Okay, asante sana. Na hena mundu ungi ndona wa kunengera 9/10. 9/10. Yes. Ucio no kinya muhiki. Yes. Ni muhiki. Big up Kamonde etagwo Mwaura mu Jehova kundu gwitagwo Uthaya. We ona ngurigo kai Wakarede. Nampea 8
over 10 anaitwa Otile na hena mundu ungi ndona Facebook-ini yakwa etagwo Alice Njogona. Auga muruto ucio waku esawa pio. Thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndagika 48 kana thaa 5 etigetie ndagika 12 mucio tugino tana Ino FM igithaine giathiririka umuthi nie ndi mwena wa B Kigonyi witu etagwo Simon Kamonde ndika sana Kariuki mucovi wa Gathambi ndakuona guku Michael Jenga ikondo kibiregwe Meri wa Kiaragana Kirinyaga agiana nyamwega wina irathimo cia Ngai asante sana baba njao thengi muno Joanji Kigwa mama Ketaraji asante sana na ni wagaithio ni Mrs Kiama kana Wanjiru wa Kiama nĩakũgeithia mũno nĩndageithĩka sana ona he mũndũ ũroria kaĩ Kamonde mũgatoreki nĩ kũmenya nyĩmbo cia gatoreki mina nginya ngeithi cia gatoreki niĩ nĩ wanyonirie nĩ mwarimũ Njago nĩ ũroria nĩ mwarimũ Njago mwĩre nĩ wanyonirie na ngĩcienda tondũ ngeithi icio nĩ cia mwanya mũno Munya waira kurari Sunday na maundu maingi muno ni marahaniki kwĩ kũndũ nginya ciana irahurirwo ciĩ kanitha Imagine ciana irahurirwo ciĩ kanitha aciari andu akuru ateti na in general we ungiona undu ucio hana atia. No, it is bad ne uru. What is the solution behind ne that? Uru we kurigana nawe no solution ne imwe gatiba ni very clear twina freedom of association uguo ni kuga wina wiyathi wa gutua uria mundu uria ukwenda gwitanio nake okay gatiba itu bado ni tuhete rutha rwa worship kana kuhoya so guthie nyumba-ini ya Ngai undu wa mbere ti mahitia undu wa ke gukorwo nduranyita mbaru thirikari iria riho macio bado to mahitia okay so gutwika ati mwathie kanitha mwana munini umire gwake mucie na kana kwao mucie mwana wa miaka 3 ni athiari ngona matia gas aciari itu aguka itu a miaka 78 marathio makahurana tia gas kanitha-ini mahitia mao ni mariko atiri where is the sin na ngikorwo agacagua ni ahititie muno ri ndakinyitwo no anyitwo na kire o mundu ta akire mundu tari agi mahitia maya manene ekite marato mate ciana irahurirwo kanitha-ini atumia na athuri nginya hunjia makaiga githithi marathia nakio mahitete oguo wega gacagua aragararire rugirie ni adiga na more makerea metharire matheno ngiumira gatirita thako tondu riri nginya hunjia itu matikoroga metiare guthie Zayuni matuire titha ici no ni maragararire ruthigenge ni makara ni gacagua agarara uguo nderigwo Kipchoge he mutumia ndironire wa kindu miaka 72 wana gikuo kia redi ndicoretwo jikrefu haha ndiramonire araigire ndira ciate but wega ni atiriri let people be aya we ni urona ta kanitha efirite ni urona ta handu kanitha irabatara kurekebisha kanitha kindu kiria ngika ni riri ni call government to order kana honge iria ciagiriire gukorwo ikeigira andu ugitiri mamete into order nie he andu ndirona kanitha ta efirite na bado mahoya mahoe nie na ni andu ndirona ta kanitha efirite no yukire kanitha no yuge atiriri taru gatorekire ni kuri mwana siasa othiaga ni kuri ona kungithie mwana siasa ri ni ahura campaign kou ni ahura goteti kou no guikio tia gas niki tondu kanitha ucio ina mitaratara ya what is right kaniki allowed na ona muteti angiingira ndakuringira uteti kanitha-ini ndangĩringira uteti kanitha-ini uguo uria angikorwo agithia against gutire mundu ungiuka kumuataki kou nie no njuge kanitha ni firite tondu thirikari kira kiratuma ikinyire mundu uyu urathie kanitha-ini ni tondu ona akiingira ona thutha wa ko worship uguo uga o mundu ni ari na right of worship freedom of worship a worship ni akuhura uteti kou ni aguthie uge gacongo must go ni aguthie uge one term uria nake othire kwa two term uge two term o kanitha-ini metho ni akuinithia o kou kanitha-ini ni hau no ndirona kanitha efirite na nikio rakora gathoreki ni rathio ni ateti no gutire ikio tia gas gathoreki ni kurathio ni ateti no gutire ciana iroragwo menya waira governor wa Kiambu wa Matangi arari kanitha wa gatoreki wa Rwaka na no and nobody could have noticed at a governor kou tondu ndo wa mbere matiratogeria ate unene o
cio nä gwä twa akageithania na ageithania rä ndaroka atä kå ringa ciaca nä kå geithania maå ndå magathiä na mbere mwena wa thirikari na ararigire kuhurwo tia ngaci niki ndioi ndari mwena ucio reke twarie niki arateng'eragio na ukimomoragwo na atia ndari mwena ucio no ararigire kuhurwo na tia ngaci niki tondu kanitha ucio ni maramenya ndugwitikirio teti uringirwo kuu na nginya thirikari ni yo kou gutihuragwo teti ona Ruto we mwene agithiga thoreki ndangihura ciaca no riu guku kungi ni tondu ringi wa uria twetikirite na ringi kiria tugucoka tutigirwo mundu ucio kirona arumane o hau kigongona-ini o bata ni aritiga kindu naguo ni tukuhura nguo kanitha angikorwo mutigukira muge gutiri uteti uri huragwo kanitha muteti oka agaikara ta kamonde o ri itangioka kumemerekia kanitha ona muteti oka ni atiga kuhura uteti kanitha ni oki atungatwo ahoerwo ainuke kwanza kuhoerwo angeinuka ri angeinuka tungiuma kanitha tweterere hau tuhurwo na tia ngasi sawa tungihurirwo na tia ngasi na hau ni sawa tondu ciana ni cinukire ningi gukunja kwina miaramano mundu no ore no atengere na thie no riu kanitha-ini wa Karindi ri o hindi ria mutungatiri na githii giake augire muteti ucio kire no kira akirio kamero na igwika ni ambia gukira mihaka na ndanorio ni mundu athiaria auga Kasongo auga ng'ania nake wa Kasongo auga nake mwena uyu ungi ki no tukuhurwo kanitha ni rafiro na thirikari ni rafiro in fact awela tits reke ciana citu ihoere makanitha-ini na thayo ndatiguo nginya aciari aitu bas siko sawa tondu riri after all maundu maria me bururi-ini ri kanitha itikahingwo na no kinya tuthie na mbere no tungata ahunjia no kinya mariria andu ateti no kinya mariria andu no indo icio ingire cingicamania handu hamwe hetagwo ihoero ndiraigua uru ndi haha ndaigua tari interview ndireko Drago de very much out of place. Oraigua ni nguneneheire. Tahero kidogo. Tahero kana rumwe hau. Ici ni ng'ano cia Simon Kamonde. Kwiragwo atiriri wa Karindi. Ungiona ge kwiraria Nairobi. Kagaruragwo na kamuti. No yo guo ni kuga ati. Ungioka Nairobi we mundurume na cigo ici kinyere mundurume ungiona kairetu karahota kwiraria kei ka Nairobi ni karerehera nyumba kau karagirio we haraihu ungiona karararia Nairobi kagaruragwo na kamuti ndukahutia na guoko ni ukuhia kagaruragirwo haraihu mayani kori agigioka Nairobi agizamania na Ciro guku Nairobi kaide tugetagwo Ciro na Ciro matikoragwo maria hore Ciro tiaga Ciro tikindu kiaga ona hari athina kwa umire ri onawe no Ciro ada wanonio kajani wangetha no Ciro wega riu ri mayani kwake ukage akihikio ni Ciro ni kuigwo aigwo ri magikiambiriria gwikarania no Ciro uyu ri umenya riu Anicon we muhiku uguo Ciro ri ainuka ni arabatara gukora arugeirwo na indo ni thambie nyumba ni thambie maundu ta macio mothe maria mekagwo ni mutumia Anicon we wabataire ekage maundu macio mothe muthenya umwe Anicon ri tondu ndakiri wira mutumia agithie nake Anicon agiciria atiriri tondu no muthuri ri no ya thuri kiria mahota guikara na kimwe no timu ya muvira Kenyothi timu ana Kenyothi ni acenjagia hangi kingi ni muhiki no riu kindu gitagwo muvira oko ni wa Man U ne giture huragwo aturaga nayo ndamicenjagia no riu ri Anicon e muigeri no arona tuire tu agithie na no arenda handu agitamburwo wega agithie akorirwo ni anti ni Ciro cio wa muhikia no tata witu agikimukora kwa kairetu gwa kairetu kangi riu karia athire kumba no we ni kumbombe obito hindi ria nitia mukorire kou ri ndamuririe agicoka nyumba agithuka na tuindo twake twa Anicon etagwo nginya kio kitu Anicon tondu ni aumire ri aumire Anicon tondu amenyekire ri
akiuma kwa kairetu riu anti aramurumira balcony keke aka ni koni ndo akuyuriria ugai atiriri era atiriri gukuthi riu ni kiara murumira aratua ti warumwo riu no cio raruma muthuri taki no hindi ori ehare iguru ri anti ehare iguru ri no arathie na mbere akimuikagira tondu ari fundi ri akamuikeria futi akamuikeria nyundo aya manyundo mau maku aya futi akamuikeria indo ciake ciothe nginya magiza ma wira no niko ndarehugura etwa nugu niwe mwita nugu yake nikikira tumarume uri ungi riu waigua gukirwo atiriri ungiona ge kwiraria Nairobi kairetu ge kwiraria guko Nairobi wakarinde maundu maria athuri monaga ni maundu marito muno tondu aingi matiendaga kumenya na kiria gitumaga no ngikona muthuri ni tarithe ndonire ucio ratemengirwo ungikona muthuri ni akinya handu ndiroigwa ndonona muthuri urakirwo ate cirarutwo ti ici cia uria aiko kwa muhiki arathiete kwa muhiki ni agithiete kwa muhiki na reke ngwire tondu athuri ti akigu arakorwo ni mwene no na tondu athuri ti akigu kiria kiratumire ekore hau thina-ini ucio wothe no niki ni tondu riri muthuri ucio muhiki ucio ri ni aramwirite atiriri guku ri ni gwakwa na gutiri mundu ngikuria ungikona muthuri arathie kwene akora ahetwo guaranteed safe ni muhiki yeragwo guku nduri mundu ngikuria guku weigwe we mucie nyumba no na ndireigirwo ni mundu rume ungi we niwe wa mbere na wa muico muthuri urathie kwa muhiki ri it's not a man te muthuri urathie kwa muhiki wathie kwa muhiki ni kira muthuri we nawe muhiki ureta muthuri ni kikuo muthuri ndangimenya ndingithie kwa muhiki mutithie na kou tubanyu twanyu murikie kiria mureka tubanyu ni tuo to kana mwite gwaku tu gwaku na kwena mutumia adikararia ne icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakae moge ne mutare inoro FM Inoro Oroshine ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo atongoria amwe kuria kaunti-ini ya Kiambu ni makomithitie minyamaro iria ikoretwo igitungio gavana wa kaunti iyo Kimani Wamatangi matongoretio ni munini wa tene wa gavana kaunti-ini iyo Ndagitari Joyce Ngugi marenda Wamatangi ayo mweke wa gutungatira mwingi hatari gutungio bukirira moigite niki ya kuona atongoria amwe kaunti-ini iyo ni maratongoria bara cia guthoga thirikari iyo hamwe na tabarĩra iria yambĩkĩte matũra-inĩ gĩthigithanio na maũndũ maingĩ matarĩ mega maikĩrĩirio gavana witu Dr. Kimani Wamatangi marĩa ndarora ngona nĩ makũhingĩrĩria na magakorwo makĩmũgiria arutĩre mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atongoria arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa assembly kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ nyonete mũkĩaria mũkauga nĩ mũkũnyitĩrĩra gavana wanyu na mũtikũreka impeachment ĩthiĩ na mbere. Mũngĩrokinyĩra hau na mũmenye nĩ inyuĩ Wanjikũ arorete atĩ nĩ mũkũmũgirĩrĩria ndagatuĩke wa kũhagũrwo, nao arĩa marenda kũmũhagũra rĩ nĩ mũngĩrora maũndũ marĩa me kaunti-inĩ itũ marathiĩ na mbere. Ningĩenda kwarĩria president witũ tuhete gĩtĩo Dr. William Ruto turorere Kiambu itũ na ritho rĩa tha. Kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie rĩ kaunti nyingĩ rĩ cikoretwo ona magavana merĩ tu, no Kiambu rĩu tũrĩ na gavana wa kana na rĩu turenda gũthũgũthana nĩgetha tũgĩe na wa gatano. Atongoria aitũ na andũ aitũ tũtinyitane ithuothe, tureke ũyũ arĩkie term nĩgetha ũhoro wa development ũtige gũcoka na thutha nĩ tondũ nĩ tũrĩirwo mũno.
Tuharuke gicua-inĩ kũrĩa ikari taũni-inĩ ya Burnley kũrĩa Majengo kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matetete gũtũrĩka kwa mĩtaro ya kwendereria maĩ ma gĩko marĩa marahĩte mĩciĩ-inĩ yao, moigĩte maraikara na wagagu mũnene wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwaraho wa maĩ macio ma cioro. Nĩ thĩna ũmagithĩtie thayũ kwa ihinda iraya, makĩenda thirikari ya mwena ũcio kũigĩrĩrĩka na gũthĩngĩcĩra gũthinga mĩtaro ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Makĩaria na andĩki a mohoro thĩinĩ wa itũra rĩa Burnley mwena wa Majengo kaunti ya Mombasa, aikari na ahũri biacara ya moigĩte makoretwo magĩikara maica ma hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ nĩ ũndũ wa maĩ ma gĩko marĩa marahĩte thĩinĩ wa taũni ĩno. Hii sewage sijui inatoka wapi? Tunajaribu kusema ni hii maji ya kisima hapa ndani, lakini bado wanatuuliza. Sasa tunaomba kama inawezekana, jamani, mtuzibie ile shimo yenye inatoa hii maji juu ni mbaya, na tuko na masamaki hapa. Hii maji pia ni mbaya na hao customers wanalalamika. Sasa tunawaomba tu jamani, kama inawezekana mtuzibie hilo shimo yenye inatoa hii maji machafu, na customers nao pia wakikuja kuwe mahali pazuri. Tunaishi katika hali tata sana Majengo. Tunaogopa watoto wanakwenda skuli, wanakwenda madrasa katika njia kama hizi. Je, viongozi mko wapi? Aikaria moigĩte thĩna ũyũ ũkoretwo kuo gwa kahinda karaya, makiuga biacara ciao nĩ ihutĩtio na njĩra nene. Kupitia hii hali, hii sewage inatuadhiri. Wakati mwingine wanapata customer anakuja analalamika, maana biashara yetu pia hapa ni sensitive, inahusu usafi. Mimi nalia na shida kwa sababu haya mazingira na ugonjwa wa kipindupindu wanga wanaandamana pamoja. Sasa ikiwezekana hii maji tuzibiwe ili tuweze kufanya kazi mahali pazuri yenye hata sisi pia haitatupatia shida. Rĩu marahoya thirikari ya kaunti ĩthinge marima marĩa gĩko gĩkĩ gĩkoretwo gĩkiumĩra nĩguo kũgirĩrĩria mĩrimũ, makiuga ona waki wa manyũmba gĩcigo-inĩ gĩkĩ ndũrathingata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Nyumba za kitambo hapo Majengo kama ile iko na choo ya shimo, zote ziko na mashimo zile zilikuwa tunatumia kutoka kitambo. Ikijaa kuna kuja roli inaconnectiwa, inatoa ile uchafu inaenda. Lile ambalo linatokea kwa hivi sasa kwa miaka takriban 3, mazingira yamekuwa ni hayastahili kabisa binadamu kukaa pale. Mwena-inĩ wao wateteria ihoto cia ũmũndũ nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ, makĩũria thirikari ya kaunti ĩingĩrĩre na ĩnine thĩna ũyũ. Tumeona Kibokoni kila pale chafu na tuko na watu ambao wamechaguliwa pale ofisini, na tumesikia hata wananchi wakisema kuwa kuna a lot of corruption. Hizi manyumba zinajengwa zinakuwa cleared, watu wazingatii masuala ya safety, watu wazingatii masuala ya sewage. Hapa ni mpatae, alafu baadaye wana react baada sisi kutoka na kuongea masuala haya, wanaanza kushika watu kilelolela. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũtirihĩre gũkũ Nairobi kũrĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ makomithĩtie ciĩko cia atwarithia nduthi cia bodaboda kũmundagia mwaki ngari hĩndĩ ĩrĩa ciakuruhana mũtino-inĩ wa barabara. Ngerewa ica ikuhĩ ĩrahanĩkire mũthenya wa kiumia gĩthiru kũrĩa mbathi ĩmwe ya sacco ya Forward Travellers yacinirwo barabara-inĩ ya Juja. Arũgamĩrĩri a sacco ĩyo moigĩte ndereba ũmwe wao aratangĩkĩrwo wodi-inĩ ya ICU thibitarĩ-inĩ wa Nairobi West thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake icio. Rĩu marenda borithi mahĩtane na arĩa maratabania ngero icio nĩguo gũcokia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ na gwĩthema na ciĩko cia wagarari wa watho. Njĩtagwo Mwangi wa Hirarĩ kuma kwa Forward Travellers Sacco. Mũthenya wa Friday mathaa 2 cia rũcinĩ nĩ twagĩire na mũtino harĩa Juja Road. Ngari itu ĩmwe ekire mũtino ĩkĩgũtha mũndũ wa bikibiki, no mũndũ ũcio we nĩ wagũthĩte mũndũ wa pedestrian, mũtumia athiaga na njĩra, agĩte mũndũ wa nduthi agĩte control, akĩingĩra ngari itu kũgũrũ gwa thutha na agĩkinywo na akĩhurũka. Nĩtwacokire gũtũma mũndũ ũmwe witũ route inspector atagwo Boniface Kũng'ũ, tukĩmwĩra ateng'ere handũ hau nĩgetha agerie kũokoa ngari ĩyo tondũ nĩ kwarĩ na rumors nĩ marenda gũcina ngari, na tũgĩtũma mũndũ ũcio na nĩ ahotire gũthiĩ kũokoa ngari ĩyo na akiuma nayo kuma namba 10 hara Thayũ agĩthiĩ atanakinya hara St. Teresa's nĩguo atengerio nĩ mwana cia nduthi na ikĩmũruta steering na ikĩmũhũra mũno. Mwanake ũcio ndangĩcitũraria na inyuĩ kũrĩa Nairobi West Hospital ICU atakwĩigua. Nĩ tũkwahoya anake ya nduthi reke matige kuoya sheria moko-inĩ. Rĩu hau momithirie mwana wene nĩ macinire ngari ĩyo na mahĩtia ti ma ngari, mahĩtia ti ma mũndũ wathire kũokoa, mahĩtia nĩ mao. Ithuĩ tũrahoya Akenya aya atwarithia a nduthi reke makorwo makĩmenya ndereba ũcio mahũra nĩ mũrũ wa nyina, ngari ĩyo macina nĩ ya mũrũ wa nyina, na nĩ mamenye onao nĩ mehagia
na mehia maingĩ mũno omagũtha mũndũ rĩ nduthi ciao nĩ icinagwo omagũithia mũthii ũrĩa makuĩte akomera rĩ nĩ macinagĩrwo nduthi ciao nĩ tũrahoya thirikari itũ ya Kenya kumagia ihinda rĩrĩ nĩ mahote gũtĩm andũ aya a nduthi. Thaa ithano iraitukia ndagika 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe chairman. Hi Ng'ang'a of Njoroge. Yes chairman. How are you? Niko salama sana. Good to see you. Ndakena nĩ gũkuona mũthenya ũyũ wa Monday. Na wambe wamũkĩre ngeithi cia Cathedral. Kuma kũrĩa Bahati AIPC Cathedral. Ndaciamũkĩra mũno no wangeithia. Twĩna pastor mwerũ. Aretwo atĩa? Pastor David Kimani. Pastor David Kimani na gĩtĩo kĩnene. Karibu sana utungate ashirika kũrĩa gwitũ ya AIPCA Bahati na gĩtĩo kĩnene na wĩigĩrĩrĩki o mũnene kabisa na ũkĩmenya mĩtaratara rĩu uyu wetagwo vice chairman. Uyu nĩ vice chairman etagwo Kimani otawe mũtigakĩrwe tutikarwĩra rĩtwa mũtikarwĩra maũndũ ma rĩtwa mwĩtagwo ũndũ ũmwe ndĩ handũ marakorwo na rĩrĩ na nduthi mũrano ya rĩrĩ ya rĩtwa ya marĩtwa igakorwo atĩrĩrĩ ni mũnene waku mũreni mũnene waku yitagwo Kimani nawe yitagwo Kimani ngahũra thimũ ukoyo nĩ Kimani ni ucio ya thimũ Kimani ndakora ndukanaite Kimani rĩngĩ ũkũranyita Kimani ni ũmwe nwanyita yitagwo atĩa Yes, dukanaita Kimani hĩndĩ karibu sana. Nĩarakĩirie ndĩronire nĩ mũrahũrirwo maũndũ macio ma transfer kidogo ndĩronire bara tũrĩ nake etagwo Pastor Kome. Pastor Kome nake rĩ nĩ anathire rĩu Embakasi West rĩu nĩ gũgĩthiĩ na kũndũ kũmenya moja. Yes, Kayole nĩ Central ni Central wa kanitha kanitha ulikana na mihaka na itonga cia kanitha ekũrĩa rĩu Kayole ngũmenya gũthiruka mwarimu nĩ atũraga mwarimu wa natharĩ tu wa natharĩ wa Sunday school wa kũrĩa kĩrĩa Kayole mwarimu etagwo atĩa tika nĩ mwarimu Naftali anga ndirĩtwa rĩrora ndatũmĩtwo kũu nĩ Fidelis ũcio ndigiriri wa Kayole ndingĩmenya no rĩu ngwendani kũkwecia Bahati cia Kayole tũtigana nacio rĩu twĩna mwena mũhunjia mwerũ na ile tũrarĩ na Mwai Paulo tutũrĩte ni gũthathaia Ngai rungu rwa metha thathaire rĩu gatagatĩ-inĩ ũkaurĩ ndĩrahoya Mwathani ũkĩmenye mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũririkane ndikainũke ndĩ mũrakaru njoke ndingĩtare ndĩ mũrakaru Mwathani ndũkanareke wakarĩndĩ akoya kanya kau akinde gũkũ kiumia kĩu kĩngĩ nĩanyũrũririe mũno na he kĩndũ ataheire nĩ mwaigĩrĩire beti kiumia gĩkĩ Mwathani ndũkareke gĩthire we wakarĩndĩ we nĩekaga atĩ beti mũno no ti mũrĩhi no nginya ti mũrĩhi tondũ tarũ wa mũirũ rĩ wa mũirũ na thirĩ wake metanĩtie mĩaka ĩrĩ rĩu prayers no nginya igĩrĩre niĩ reke ngwĩre njokeirie Ngai ngatho tondũ ndĩrahau mũcũtani na Njoroge rĩ nĩ ndĩraiguire wega mũno tondũ waca nĩ kũhũrwo kwao nĩ ũhũtani mũnene nĩ ũhoro no bataire thirikari ĩtwĩcirie ministry ya sports ĩtwethere kĩndũ ta macambĩki ya Manchester na nĩndakũmaka atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ no gĩaffect andũ na njĩra nene mũno ati nginya wakarĩndĩ ruma mũgeni in fact akinyire harĩa arĩ mũndũ kũruta wĩra atigĩra wa Kamonde atindĩke wĩra Kamonde nake rĩ ndĩramenya nĩ gũikĩra ikiori riko gabana lake no kugamba gũkũ rĩu rĩ ngendete mũno Jeff nĩ okire no muone ndangĩũka wĩra no nĩ anumire nĩarakũrumire nĩũrakomire by the way tondũ ndĩratigire wĩra ũkomire nĩũrakomire nĩ ciugo ira ndaikirio ndĩramenya nĩ tondũ ndikwenda mũndũ agwene niĩ ndĩramenya kunyua brufen ona bishop ndiĩ nĩ ũrĩkũ wega nyue brufen nĩ ũkũndagia na gũkũ kĩrĩa barabara na gũkũ bypass ndiĩ nĩ wakũ wega mũndũ ũrarathĩte reke ngwĩre Mwathani nake ndahana ũguo ndathiaga na maũndũ ũguo reke ngwĩre reke tũtũrĩre Ngai ũyũ ndagatũconorithia kabisa na tũkinyire hau tũkinyaire rĩu tiga tũmũhĩte tũrahanĩkire kũrĩa Othaya tũnyinyi rĩ mũthenya witũ ũngĩrarĩ complete na tũmathĩna tũu rĩ reke ngwĩre tondũ tũrona ũrĩa kũhana rĩ Ngai nĩ agũtũteithia gũtirĩ kĩ
gutire break ya yuraga na ndikie anyita iki no kiundu kiriho no ni gakorwo kiri ugwati munene muno ingirikana back then hindi yo miaka iri ngiri tutanaingira wiho tha iciri ni ukurikana maundu maria magereirio na guku kena na kuria kungi na maticiragia ara mari ho mekaga uguo ri maticiragia ni gweka thia ni ukagarurukano tha iciri maiguaga handu ndakwira ndo maiguaga handu ni makirire nduri inyu muthuthikaai no anyita inyu huthikai ukona maofitha borithi ri huthikai no ne atiriri riria thikari kagarurukano ri ugakorwo wi mwena uriko wa koini to menye rutha ici akuga atiriri andora mari kuria ndu ni akire ndu ukorwo akimenya ya mamenya ni anangania ungigakorwo tumitwo Marisabeth ri kana tumitwo kwa kuria tumagwetha bathia Sabido na uko kire Baringo baba thako kahugana nene ndio ani munene abeidori Netuva wa mathako na mwana hinda rigirega nigetha tuguthuke wantu moja oginye hiaro-ini citu nigetha tuone na ciana cia tumia irega rikagondo mara gwitigura iharo-ini mwanya na karibu arugamĩrĩri a Kenya mbĩtĩka-inĩ cia CAF Confederation Cup nĩyo timu ya Nairobi United na rĩrĩa twarĩa mananagio Tanai Boys marathiĩ na mbere na kuona marundurundu mbĩtĩka-inĩ ici thutha kũrumio mũthenya wa ira ta marefa makũrira nũgũ nĩ timu ya Azam FC ya kuma Tanzania na ngũrũ 2-1 ngucanio ya Group B rarĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium. Nai Boys magũthirwo ngucanio ya mbere na makikorwo magiturura ta mugokweta na mutwe ni timu ya Wydad Casablanca ya Morocco na ngũru 3-0 na mugicoka kuruga rugita gatherika 1-2-3 negereria thoguo ni timu ya Maniema Union ya kuma DRC na ngũru 1-0 mweri-inĩ wa 10 mwaka muthiru. Kumana na moimĩrĩra macio nĩo marigĩtie thĩinĩ wa grupu ĩyo matarĩ kĩndũ monete grupu ĩrĩa ĩtongoretio nĩ timu ya Wydad Casablanca arĩa mena point 9 thutha wa mũthenya wa ira kũhũra ta mboco timu ya Maniema ya DRC na ngũru 1-0 aria mari namba 2 thiini wa murugamo ucio guku timu ya Azam FC na manyitirire namba 3 thutha wa gũkorwo makiona point icio 3 muthenya wa ira guku muciĩ-inĩ wa Nairobi. Nayo timu ya Roma irarugire ta ndahi nginya namba 3 thiini wa Serie A ya Italy thutha wa kuma draw ya ngũru 1-1 na timu ya AC Milan kĩharo-inĩ gĩa Stadio Olimpico. Moimĩrĩra macio manatigire timu ya Roma mahĩtũkĩte ateteri ligi ĩyo nĩyo timu ya Napoli arĩa marakunyirwo ta mbembe nĩ timu ya namba 5 thiini wa mũrugamo ũyũ timu ya Juventus na ngũru 3-0 gũkũ timu ya Milan marĩ thutha wa timu ĩrĩa ĩtongoretie nĩyo timu ya Inter Milan na matigĩtwo na point 5 na kũrĩa mwena wa Bundesliga ya Jerumani Bayern Munich makoretwo makigangara gukorwo batahotetwo ngucanio 27 no inde muthenya wa Jumamothi monire na kanua maitho mathiite ugeni kura kiveveri maringitwo ni timu ya Augsburg na ngũru 2-1 kĩharo-inĩ kĩa Allianz Arena. Kumana na igutha riu timu ya Bayern Munich no ithiite na mbere na gutongoria mari na point 11 mbere ya timu ĩrĩa makuhĩrĩirie mũno Borussia Dortmund guku timu ya Augsburg arĩa matakoretwo mahotanĩte ona kĩmera gĩkĩ harĩ ngucanio 5 iria mathakĩte marambatĩrire o nginya namba 13 thiini wa mũrugamo ũcio mena point 4 mbere ya mũkuruno wa thakame wa gũikũrũkio ngathĩ na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kindu o giothe kiahuthirwo uru gituikaga thumu. Sera miendaga o kanini ti kwimota amwe mota ota kugenda piling ngothi yaku yari horo wa peeling ndirari horo wa kunuka ngothi nita kwiongerera layers nyingi eno iguru riengi no na ngothi yo yaku no uigwe ni yambia kugia na mirarako kana mitunda o undu uri utekwendaga githe ti uthaka tugucaragia kanini ni karaigana. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga
tondu Kamonde we muiru ithuĩ na Kamonde othe kahana njahi. Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede araina nginya mahoya. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Nĩ weũ tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Ini ule waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutuyo ile hagarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka waithaka waje wanja osali yoene hawanginyire maendia wa Karĩndĩ wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. waithaka waje wanja osali yoene hawanginyire maendia tondona ndĩkoraga ngera mũkũrĩa ngĩgwĩciria otukona mũthenya maendarie ndio ingĩkatĩra wendo waku ngona twarĩ na kĩriga wendo ũyũ waku ngona tarĩ na kĩriga wendo Wesiragia naigua mwĩrĩ gunyĩrĩrĩ kaumia kĩgĩmbĩ kĩa wendo citi wakwa ingĩkuona kĩrĩa kwerũgamaga ngaga inya nĩ gũkwenda maendia wendo waku ngona tũrĩ na kĩriga wendo waku ngona tũrĩ na kĩriga wendo ũyũ waku ngona tũrĩ na kĩriga wendo ũyũ waku ngona tũrĩ na kĩriga.
thingo wirorere bionere wendo bisama uyu witoi ono kiona taithĩtie njĩra menye uyu wendo nĩ kĩriga ũhutĩtie harĩa harĩ sama mũno ũhutĩtie harĩa harĩ sama mũno iwendo wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga iwendo wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Mwakiũhoraga nĩ kwaga mwakĩrĩria nayo ngari ĩgĩtwaragwo nĩ irori nawe niwe mwakĩrĩria wendo witũ nawe mahĩtia nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Ithaka wa Jeni Wanja Sali rwetagwo wendo kĩriga. Good morning. Nentũikia thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka ajuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma. Nĩ Monday kiumia kĩerũ nĩ Monday ya tarĩki 26 mweri wa Januari mwaka-inĩ wa 2026 harĩa hothe ũrĩ. Thank you so much nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM session yaku kona. Thank you kũrĩ team ya Facebook kũu na Inooro FM, YouTube Inooro FM, X na Inooro KE, TikTok Inooro FM, WhatsApp channel itu ĩtagwo Inooro FM 22989 kũu nĩ mwena wa SMS na nĩ Monday ya mũico ya mweri wa Januari mwaka-inĩ wa thirũ. Wanginyire maendia igua tondu ona ndikoraga ngĩra mũkũrĩa ngĩgwĩciria ũtukũ na mũthenya maendia ndio wĩingĩkate wendo waku ngona ta wĩna kĩriga wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga wendo na kĩriga wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Mũthikĩrĩria Monday ĩno kũrĩa gwatangamkia kwĩna mbeca ciaku thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ gĩa thĩrĩrĩka tuga mwena ũcio nĩ kũrika mwena ũcio nĩ kũmatha na thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno ya *236 ũkũria ciũria hũthũ mũno ciũria ciĩgĩmainie no memerekia na tabara cia Inooro FM cokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota tondũ ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo mweke waku kumana mbeca ici ũrathiĩ wongererekete *236 tukĩrĩkia gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka reke tũgwĩtĩre mbeca tukĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ gĩa kũmatha reke tũhinge nawe wĩ indo-inĩ. Yes, 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS na kwĩna andũ makinyĩte mwena ũcio matongoretio nĩ wa Ndũra eka ngema thuku wa Thiong'o kũndũ gwĩtagwo Magumu Nyandarua County asante sana wa 19 General Shop Spring Valley wa Karĩndĩ na Kamonde kae tũtirĩ akenu ona hanini kanitha tia Gazapan. Yes, Sunset wa Matara thank you mũno Jathimane kũndũ gwĩtagwo Ruby's Flyover asante sana Sunset wa Matara na kumanya Kiambi Elbagon etagwo Ngukumanyagi asante sana ndamuona Shiro ndio madem best ate Shiro ati wale madem wanaitwa Shiro akarende tha ici akakwire ndoga hate mundu bathe athuri aingi nginya aria turaria nao ri thaa ici maratũigua ri o muthuri ũngĩmũria ri nĩ arĩ Shiro thĩinĩ wa mũtũrĩre wake
Shiro ndagaga. Waigua make either nĩ mwarĩ guo, either nĩ mwarĩ wa nyũkwa, either nĩ mami wanyu. Akorwo ti ũguo, ahiki arĩa raini-inĩ yaku. Tondũ mũndũ nĩ areka raini keho. Na Shiro nĩ mainĩtie athuri aingĩ gĩcandĩ. Wanjiru na ti hanini na ti gĩcandĩ. By the way, ngero ĩrĩa Wanjiru mageraga rĩ, ti ngero ĩrĩa repairable. Ate wewe mũndũ unaitwa nani? Naitwa Shiro. Rani oi umaihenya mwana witũ mamekaga damage ĩtarĩ marekebisho. Akina Shiro ai tiaga shi no hena ũmwe witũ Wanjiru witũ. Nĩ mũrĩ Wanjiru? Ona niĩ nĩ ndĩmaya ntwĩtagwo Wanjiru. No Wanjiru witũ nĩ mwega. Kĩrĩa ekaga ngĩrakara nĩ kĩndũ kĩũru. Ona maya ndio wĩtagwo Wanjiru rĩ. Tomhore. Tuga in short, Shiro arĩa meku arĩa moetio nĩ macenjia marĩtwa. Aya. Aragira muthikiria twarĩria gwa 22989. Na arume mũno marie. Arume marie. Yes. Matwĩre Wanjiru ũrĩa mwana camania nake rĩ. Nĩ ũna nĩ kĩagwĩkire. Agũtwarithirie atĩa. Na kana no mũtũrainie. Na kana okorwo nĩ mũtũrainie mũtwaranagia atĩa. Yes. Kana wonire ũkire mũrere twana. Okay. Ano makirĩrĩirie Wanjiru marere twana. Muthenya wa ira kũrarĩ muthenya wa ngogoyo. Kamau akang'ethe gavana. Ndiramenya nĩkĩ ũranjũria. Augire atĩa? Anjĩtire Munjuga. Nĩkĩ Munjuga? Niĩ njũĩ, niĩ ndiramenya. Augire Munjuga nĩ. Ndĩronire ndandĩkĩrwo ma SMS. Mwe andũ. Eni. Agwĩtire Munjuga. Nĩwe nĩ sponsor ga gũkerũra kidogo. Nĩwe sponsaga. Nĩwe ũrũgagio nawe itha. Ngogoyo-inĩ. Gũkerũra. Akĩhoya maitũ rũtharĩ. Ambaga kũhoya wakarĩri. Haya. Niĩ ndĩmĩrutaga ihuti. Ana tũkĩũrĩte tondũ angĩkorwo nĩwe kũruta ihuti. No ana. Rĩu arabu Munjuga nũ? Munjuga nũ? Kana tũkĩhũthĩre ũguo kĩhana. In fact rota twĩre Munjuga nũ tondũ marerirwo manjũrie Munjuga nũ. Akina kũhora wa moya. Kamau arugire we Munjuga. Araugire njũrio Munjuga nũ. Akamau akang'ethia ũgeithĩke gavana. He hĩndĩ o tũ haha last week. No. Ndakĩhostete gathoni wa Mũcomba. Kũrĩa TV. Gathoni ndagĩthire akĩitũrũra. Kamau otwa. Acoka Kamau nake rĩ. Ahosti mũmbunge wa kũrĩa Kipipiri mũtumia. Na akĩoka. Aitũrũra. Anũra Kamau. Na gavana geithĩka. Ndamakaga ningĩ gavana witũ nĩ arĩ mĩri. Nĩ arĩ mĩri ũcio ndainainaga. Wewe nĩ mũndũ wĩna indo. Ena indo. Ate me my first love alikuwa anaitwa Shiro. Lakini heartbreak nilipigwa mpaka wa leo sijawahi heal. Ni 5 years. Bas. Siku hizi nikipata dem aniambie anaitwa Shiro. Natoka mbio. Ocia nĩ Shiro. Ocia nĩ Waira. Na ocia nĩ Mũthuri. Igua. Wakarĩndĩ. Mageraga ngero ya maĩ na mũtu. Abatani njĩtagwo Mĩrĩ Gaceri Kanjabi-inĩ. Aya. Yes. Tũthomere ĩngĩ ĩrĩa yarĩ hena yakĩrĩ nguonete hau. Ĩrĩkũ? Hena. Ate Ambrison from Murang'a. Demu yangu anaitwa Shiro. Anafanya nini? Na ananicheat. Aya. Ndio nguma ya Wanjiru. Siku moja tulikutana na Wanjiru. Vile alinifanya siwezi ongea. Bas, igwe. Etagwo Munywa kumaga. Shiro wana roho chafu. Kuna dada yangu anaitwa Shiro na hawezi kunisalimia. Bas, igwe. Tathome eno haha thi. Roreko. Eno. Shiko kuma tutho. Shiro are very hot tempered. Na wanabebanishanga sana. Bas, ngoro gũkuania ndakiragane wamwĩtĩirie rastia nginya mũthĩ no araririkana ũcio nĩ Wanjiru.
ucio no Wanjiru henoge ndogociona turathie kuria kwa 22989 okay mundu wanacemania na Ciro na ikone ona tena mwega tuwire bado okay gutiaga kimwe kigo gutiaga mbego njaga ikonia-ini ningigeka atiri ya ekate sitina ekate ciothe ya miaka imwe sitina mia ciothe akire thimo ya miaka imwe sitina mia ciothe akire thimo nĩ gĩtũngĩ gĩkoragwo gĩkĩte ũguo iyo nĩ gĩtũ nĩ kĩndũ kĩ muoyo ndĩrĩguo ona kĩnyanga gĩkĩ nĩkĩo kĩigaga ĩyo akire thimo Wanjiru tiaga kuria gwa star 236 star 2 hash Wanjiru wa waya ri hey Wanjiru wa kiama Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu giko oi amba we tamburukie tondu riri tairo go makungu wangu ra mwithaga mbari ya thuo nyumba yake vingira ni muigwa na mbura mbari ya wariwa niguo na tokura metumi ndigi maguru iga njoria muthithi kuria kahumbu o kuria githembe itura yagi ukori ngira ndio muthuri mutu ni weka wega ni turaririe ndeto haha na ni wigirigite kuga ati ni turari na gikuo kia njamba ya bururi ica ritari haraya he mugumo irigite kuguko kuria ukigwa mwendo wa Githumo na mugumo ucio wagwa ri na kome thayo muthuri hari undu wangenirie ati mutugo wao ni mawiyukitie uria macakayaga na tiguo ithu tucakayaga gikuo gitia cakaga gikuo aca kire gekaga ri ona ni turerirwo turorwa atiriri inyuĩ no inyuĩ mũtaracakaya gũkũ gikuo mutugo wakio ri kiari kia muhingo kiehinga ri gigatara nduku icio kageri uguo gitigi no ruo ruriri ruria rutari rwa koru gicakaya gikuo ona gikuo-ini mundu angiarwarire muno ri ona katararehe ndirũ cia gikuo muciĩ ri kana taragatira akĩrũgama ndundu ĩkĩina hau kana mbwe kaitũekiuga mbwe kana muthige amini thegere indo iria ciina kana nderi nĩatũma mũndũ ũcio watwarwo na kũrĩa gĩthaka-inĩ akahirwo tũmarigũ na akaheo ningĩ marĩa meru na ngwacĩ agacoka akaigĩrwo tũmaĩ hau na ũcũrũ makaiga mũndũ nĩ witũ na Ngai magacoka mũciĩ o ũrĩa mũndũ mũgerĩga kuga rĩu atũra kũu andũ angĩ nĩ macokaga ona kũrĩ andũ njũĩ ta 20 makĩria macokire matetwo gĩthaka tondũ hiti ndĩngĩarĩire hĩndĩ ĩyo mũndũ kĩ wĩ muoyo mũndũ ũmwe tondũ yakaeka mũticirũ kaningĩ kahutia guoko karekie gathiĩ ĩkaigua ndĩngĩra mũndũ wĩ muoyo tondũ cia njunjanga ikoragwo ciĩ ngũrũki icio itakĩrĩ hiti icio nĩ nyamũ ingĩ tondũ hiti ndĩngĩrĩa mũndũ wĩ muoyo na kana tondũ nĩ ũĩ gikuyu kioya atiriri gikageria cimba hiti riu tondu irikireherwo gukiuraga mundu niki maundu maya magucaka gikuyu-ini gutiari na nikio ndiga kuheana kirira gia mathiko tukiuga kira andu a mathikagwo tene ni atongoria to bari okuona tene anene andu athamaki andu irira gita giki undu mwe na atonyi na agongoni ago jamba cia athamaki na ini aria ngui andu acio othe matiahikagirio hiti acha so gikukiona atari gute macuma macio meruriri-ini macuma ni iheo icio uguo manyitaga andu acio makathi magakomio wega na aria makomio akaigirwo mahiga matano okorwo ni muthuri okorwo ni mutumia mahiga matatu makarongoria ati uthamaki ucio urocoka kuri ruriri kuri mbari na nyumba nyene gutiari kiundu kiu gia guthika ati gukungwira ona gutiakoragwo na ngumo nene tondu riri gikuiri mundu angĩkuira ri mukarugamaga nja akandambu okorwo ni mundu wakua mundurume agakaiga buithano akorwo ni mutumia akauga ithatu ona kana riu andu othe ni maigua kwi gikuo gieka atia kiahanika no gikiugirwo mbuni gicoka gikenererwo acha riu ni kindu buyari ya guikio ndu ucio kute kukasti kuraihu na gutire ngami cikuiguo acha riu akirutwo ndarekwo gukie igathagethwo karima na hau thutha nyumba to nigetha gakiena hau thutha mundu cietagwo ithikani go gaikaruta igatwara mundu ucio
ko ni kiroko na ku kiberera-ini kuria hiti ciakoragwo cigietereire ciaragwo ikigamba keke na igitheka to ni irakaria mahindi na cina ni kuraihu na kundu kuriku kundu itangicokia mahindi to wari mugiro mucii ayakorwo ni mutumia noguo ona aria mathikagwo wega na makaigirwo mahuti kiundu kiu gitiari gikuini uguo ni tutire twahota gukobia mitugo ya ndurire iruka tondu aya ndurire wonaga aingi ni aguka aingi ti aguku na nikio mutugo ucio utangiwona gikuini acio ni muthuri Tirongo Makungu wangu giagitutaririo ria gwatarie tene ningitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbuna nende kamwe shabuno nie kiroro manyambo ucio niguo unduire witu thaa ithano muthikiriria ihanditwo wega na ndagika 38 kana thaa thita aitigitie ndagika 22 mucio tuginotana Inoro FM ajitagwo wa Karindi na niĩ njitagwo Kamonde ni made ya mwisho ya Januari yes na ni wageithio sana ni Sami wa Samtek nĩ ndageithĩka sana Sami wa Samtek ri arauga ari na muhiki wetagwo Shiro da ati we ndare no mwe ndetaga Wanjiru kumane kidogo riu ri ona weri ati haguire indo ciothe cia nyumba nginya nyenje na mbia nginya mahiũ nĩ mahiũ ati nyonaga Wanjiru ngethithimuku Sami wa Samtek ucio nĩ Sami wa Samtek mbono by the way Wanjiru nĩ mohigeire kuhata nyumba matikwiraga magethie nona Kariuki Mucovi wa Gathambi ekire nyaga arauga wa Karindi Shiro ni ega na matire mbocene na oiru ne ucio haku ucio rĩo rĩra tugire kĩa mĩa kĩmwe rĩ stina mĩa ciothe Baya tigana niye we. Tigana ni. Ketwarie. Ndona muthikaina ko iturura iturura. Nireke iturura. Yene ngoretwo ngiiturura. Niki wekiro. Ithe ndiakwirire. Aca. Akirwo Wanjiru. Ndiraririkana. Ndwaririkana. Ndige ko nene ngukuririkania tauma. Ndugitwire niki wekiro. Ona uguo marauga. Wanjiru komane. Wanjiru gukuhata nyumba. Wanjiru angake. Koja komane. Aigua. Ata ngo kigusambania. Akirwo ndirauga nie. Ndauga nie horo wakwa. Maiko ndegwa ikiye waru waru. Arauga wa Karindi. Kwari coco wetagwo Shiro. No uria ekaga guka ni tuonaga. No igua cio kinya ni coco. O Wanjiru thiraga thie mbirira-ini. Athire kwangu ndagu. Karindi na Kamonde. Mkoaje? Mimi kwangu Wanjiru ni my favorite. Cause bibi yangu anaitwa Wanjiru na sijawahi iona shida yoyote. Ucio ni mwega. Ni kire tugire kimwe. Ucio ni umwe. Wakaresh na Kamonde. Muachane na sisi. Tunatambuliwa na Triomio. Tuko na do. Sisi ni fire si fire. Naitwa Shiro kutoka na nyuki. Ucio no igwa riu ginya ucio ni githuri arehura. Naitwa Shiko. Niko na rafiki yangu anaitwa Shiro. Na kuambia ako na wasi wengi aje. Na kuambia ako na wase wengi aje na hakuna mwenye anajua. Aya. Gutire muthuri uramenya. Niko mabangira wira. Niko banga. Ithu twari no mwereke ngwire. Inywe? Wanjiru. Handu twarutaga wira mujengo. Eta Wanjiru. Nikio ndirakwira Wanjiru ti ndwega. Wanjiru ri ithu twaikaraga nie. Twaikaraga nie. Kadenge itagwo Paminas, kadenge itagwo Keiro, na ingi itagwo Hilary. Rumu imwe riu. Twaikaraga twaikaraga Singo. Wanjiru ri ni ndarika gwatiriri, twarika gwatiriri. Niki nie no mundu ni athia ageterwo fomu. Niki ni tutiri twekora njandweri. Igukakora atiriri. Nie mwena wakwa ni kieiga na waku ni kieiga. So no. Nie nda muhiki wakwa korwo area waku akakwira ati ndari area. Riu turi rumu ogu agakwe. Eta Kamonde waku agakwira we wahurira waku nigetha ugithie ri akwire gicagi. Wekuga. Riu ri nie kumbe hinde mwe ri ngihurirwo. Riu ni Wanjiru. Wanjiru. Nie ngi ugithie ngira jeshi yakwa ni kieiga turokanire ndiracoka haya
nake Kiiru ri agikorwo nake riuma na tubia akihurira uri akimwira atiriri ndamuririe akihurira Wanjiru no tutiramenya ithu twi nyumba ri o mundu araga na muhiki wake mundu nyumba rauga he Ngai aheire muhiki mwega no gutire mundu aragweta ri na gutire mundu arauga kuria ikara aikaraga Wanjiru nake ri akihurira kande akihurira Wanjiru no riu ni ndirathi Wanjiru akimwira atiriri ndiamenya ni shift ndukareke ndete yore mwerekero akira kandere Robert akimwira atiriri Kiiru ni ndagura nyama ni guka njukite Wanjiru akiona atiriri kabatiri kamonde ndaroka na kindu abaderia kamonde niĩ rĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ anyitwo nĩ emergency ngĩcoka rĩ ngĩcamania na Kiiru agĩthiĩ akuĩte nya rĩu harĩa twacamania rĩ ngĩona arorete mburoti ĩno ngĩmũri wa thikũ ndetwo no haya gĩakwa nĩ kĩaiga ngĩmwĩra gĩakwa nĩ kĩaharaga naĩ niĩ nĩ gũcoka ndĩracoka aingĩra rĩ ngĩũria reke njuthi mũrango ngĩti-inĩ nyone kaingĩra gũkũ kũrĩa njũkaga ndacuthia rĩ ngĩona Wanjiru aruta mũtwe akĩrora look right look left akĩmũgucania na thĩiniĩ we rĩ korwo nĩwe no inũke tuge nĩwe Kamonde na ũmenye kũrĩa rĩ ũmenye arũme nĩ metũmaga ithuĩ kũrĩa tũrakoma thĩ no gũkũ rĩ kwa Wanjiru tũmũgũrĩire gĩtanda na TV Wanjiru ena TV ena gĩtanda gasi ithuĩ kũrĩa tũrugaga na thitobu kumbe niĩ ndathiĩ rĩ ngonio rĩthiti ya gĩtanda tondu nĩ ndagũrĩte gĩtanda 7,000 niĩ nĩ ndagũrĩte na rĩthiti ĩyo rĩ Kiiru nĩ arutĩte 7,000 cia gĩtanda nyũmba icio indo icio ciothe gũtirĩ mũndũ ũtagũrĩte tũrĩ hau tũrĩ aigana tũrĩ ana o mũndũ nĩ agũrĩte niĩ ngĩona Kiiru ũguo nĩwe ũkaga gwakwa no ndĩna ũgĩthũri tondũ nĩ niĩ nginya ndĩhaga nyũmba ĩyo ngĩra haya ngĩona atĩrĩrĩ ndweke hũrĩre Pami ũyũ etagwo Paminas yũka tũrute Kiiru gwakwa Kiiru nĩ arathaka nani ena mũndũ wakwa nake Pami rĩ magĩũka na Hira rĩ rĩu tuoka moka rĩu kũndeithia twarĩrie tũrũre Kiiru gwaku twakinya mũrango-inĩ makĩnjĩra tĩ kwao tondũ othe rĩ ndatwarire nĩ mamenya ngĩmagucia ngĩmaruta nja wa gĩti ngĩmera atĩ nĩ kĩ mũrauga ngĩmoria nĩ kĩ makĩnjĩra niĩ kũu nĩ gwakwa rĩu ũrĩa rĩu endete Ciro biũ nĩwe harĩa ũrĩa mwendete rĩu ngoro-inĩ nĩ Hira rĩu nĩwe endete Ciro biũ aigĩ rĩu ndamwĩra Kiiru thĩiniĩ akaithie aca mũndũ ndathiaga ũguo aca reke thiĩ Kiiru ndagũthũkĩria gwakwa ngĩmera atĩrĩrĩ tũtikũrũa nĩ ũndũ wa Wanjiru tũthiĩ kwĩ ithuothe tũgũthagũthe tũhingũrĩrwo tũingĩre tũgĩthiĩ tũkĩringaringa Wanjiru rĩ arauma na rĩ Karetho cienjanire ngoma cienjanĩte Kiiru rĩ nĩokire na nyama ithuĩ tũtiuma mwena witũ nduma onakĩ okire arugĩra wĩra ndĩ wĩra moko me wĩra-inĩ kũrĩa no gũthĩrĩrĩka rĩu rĩ tũkĩingĩra tũgĩkora Kiiru me hau nake mũhiki hana na Karithu tukĩra mũhiki atĩrĩrĩ Ciro ithuĩ tũtũihũragĩra ithuothe amba twĩkĩrĩre nyama ĩyo tũrĩe Kiiru arainaina tũkamwĩra atĩrĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtokaga oya othe nĩ moine na Ciro ndoka gũkũ rĩ ithuĩ twanyonirie rĩthiti ya gĩtanda Kiiru akauga ona niĩ ndakĩonithia gasi ĩno nĩ niĩ ngũrĩte ngakirimu
inyuĩ na mũtiũĩ niĩ no ngacio nona ĩno warugĩrwo nayo kĩiru niĩ nĩ ngũrĩte gaje we nĩ ndagũrire ngaigua ira rĩakwa wewe niĩ no nguonie rĩthiti niĩ no nguonie message ingĩmũtũmĩra 3,000 cia mũtũngi ngakĩo ngĩkauga na ndĩ nayo twatũmagĩra ciro okorwo nĩ 6 tũkamũtũmĩra 24 okorwo nĩ nyũmba tondũ ikara 35 tũkamũtũmĩra ciothe 35 o mũndũ okorwo nĩ gĩtanda ciothe njuĩrĩ ithuothe ciro ikarĩte maica mega tũkĩmwĩra rĩu nĩ twarĩa ithe tũtũcabaga ithuothe aca amba tũkĩrĩre nyama haya nĩ twahona kaende orire na magũrũ harĩa acomokeire ũguo tondũ onire rĩu nĩ twehotora athire narĩ thũbara ndacokire kũu gĩkĩ tũgĩkua indo citũ ciothe ũratiga kĩkũu tũkomaga thĩ nawe tũkũrĩire nginya gĩtanda twararire wega rĩu twararaga gĩtanda-inĩ wathikĩrĩria good morning 2299 Denge no me también no iré nunca.
siende ikeno vio ninge mushirie na oge denge ona wamethambia no irenunga Joy wa Macharia gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra rwĩtagwo T-Joba thaa thita ĩtigetie ndagĩka mũgwanja peke yake mũciĩ ũtuginotana Inooro FM wĩtagwo ceceni hakuhĩ nawe gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka tiga nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi nĩ gĩthaa gĩa kũmatha tugacoka tukahoya na ĩko twacimatha twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen ũramathĩra mwena ũrĩkũ wa mathaa nĩ kũronia nĩ kĩreiga na kũgathĩte kũgatha Ngai everent ũgũtonga yes thank you kinya kore we muthikereria urakinya kore gwa 22989 hena mundu auga atiriri mutumia wakwa etagwo Wanjiru na tutianite muno akoragwo sawa biũ no andũ metagwo Wanjiru matikiendaga wana no niega muno ũngĩmaerewa Wanjiru etagwo Wambiti wa Bisha kuma Gĩtugĩ Mathioya uguo thĩna wa Wanjiru nĩ kwereweka ataerewekaga mukitaja jina Shiro akimwanitubua majeraha ya roho venye nilifanyiwa na Wanjiru mwaka jana umeona no tũroraga probability na percentage tiothe Shiro mutigathukie thoko gĩthĩnji Saddam kuma tuthukange ucio he andũ arorete igũrũ kaba Shiro maita milioni mutumia wakwa nĩ mwega etagwo Maina Mũkũyũ ucio nĩ ũmwe ucio nĩ mwega ekũrĩa Makũyũ naitwa Grace kutoka Murang'a sisi yangu anaitwa Shiro ukimkasirisha atakutusi uregret bas niguo makoragwo aju atiriri he muthuri wauga atiriri haha my daughter etagwo Shiro no nĩ karemi ona mutiruta mutirora Shiro wa okurandi mutirora Wanjiru wa waya ndũrĩrũme tũmahe example Wanjiru witũ nĩ kũrĩa arũme na kwenda ũtongoria na kuma mũndũ irio nginya irio ona ndũreke tũmahe example naitwa Shiko kutoka Kiambu nilikuwa na bestie anaitwa Shiro na alichukua bwana yangu Nesinacha wafikiria hivyo tunauga nesinacha ate hakuna Shiro akona bwana mmoja shida yao ni tamaa ayai kondo ore kiuma serious ya thuri mwitũrũre au ate good morning team Serere niye ngoretwo na Shiro eri players forever ndangĩikara nawe tu igwe akorwo ndegũcinachi nĩ mũrakari harĩa ũkugaga gĩaka atĩ itineka ciothe rĩ atĩ nĩ kĩhĩ nĩ kĩhĩ kĩmwe by the way no kũhoteke kĩamĩa kĩmwe no ithuĩ twekaga atĩ ithuothe ona Robi kutoka Murang'a akiniko na Shiro but yale napitia hata siwezi ongea ona tũngĩrora arĩa moĩkaine macerebu tũngĩrora macerebu marĩa moĩkaine rĩ nĩ akuorotwo ndaire Shiro wa okurandi ũrĩa netie nginya atungatĩri marara makiuga mbu atungatĩri Shiro are very hypocrites and cheating igwe nĩ njũĩ ũmwe acinire mũrũme na acidi ũthiũ igwe na nĩ gũcererwo nja muthuri nĩ gũcererwo kũinũka bamũcina igwe kĩ andere muthikĩrĩria ũndũ ũkĩnenehire rĩu nderatie no akĩnenehire ndarĩ na Wanjiru tũikarĩte nake mĩaka 4 atekũhe 4 years igwe ithuana ucio nĩ atĩa Ande Wanjiru si wabaya ucio no amenya ti othe no rĩu ndakwĩra tũrore nginya arĩa moĩkaine Wanjiru wa okurandi ucio nyarirĩte nginya atungatĩri ate Shiro ni sisi yangu but we sema fitina kupigana makelele we
hadi Mathia anamuulizanga alitoka wapi. Ithuĩ gwitũ twĩna Wanjiru ũmwe na nowe ũtarĩkiri cukuru. Wanjiru witũ asa nĩ mwega biũ. No Wanjiru witũ ametigeire form 2. Agathiĩ na kũu. Wanjiru aikarĩire nginya baba. Ande mnachoma. Wanjiru witũ aikarĩire nginya baba. Gĩtawa tarĩ bara gwacirwo ende baba mũnyitire na kamwana ũkorire na kamwana Wanjiru akĩmũria kawe warutire mami kũ. Wanjiru nĩ athambĩtwo witũ. Wanjiru ona nĩ atetwo nĩ mami. Aracio wa Wanjiru ndwarĩkia. Rĩu nĩ ũyũ wa baya. Nona ũrĩa onagia mbote. Wanjiru wa baya. Nona ũrĩa onagia mbote kivumbi. Wega. Otho nake mbote rĩ. No anyarira Wanjiru. Wanjiru ikarĩte ũguo akahorerete akaigua kĩũndũ. Wanjiru wa baya. Wega. Ona Wanjiru ndwarĩkia. Ndĩrageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ Rachel Wanjiku. Rachel Wanjiku. Rachel Wanjiku ekĩrĩte profile yaku. Really? Ekĩrĩte profile picture yaku. Nĩndakuonetie. Na anjĩra atĩrĩrĩ mena birthday na brother yake, twin brother. Anjĩra Happy birthday. Jina Rachel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Rachel. Enjoy free. Happy birthday to you. Enjoy free. Ndio macio nĩ ma twin. Nĩguo? Nĩiganĩra? Akenete. Wow. Aiguĩte wega mũno. Tũraingĩra gĩthaa gĩa thaa thita mũthikĩrĩria. Na twaingĩra gĩthaa kĩa mbeca. Nyina wa Brian nĩakũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. Mũtambo-inĩ. Nĩ wona Wanjiru wa Moi na Wambui. Niona mũndũ ndĩreyũria nĩ Wanjiru wa Goco. Gaka gaitũ. Gaka gaitũ anga. Gaka nĩ karĩa gakĩmwe. Ti ciothe cieka atĩ gaka nĩ kega. Gaka ti kũũru. Gaka ndionaga ta ke maũndũ. Wanjiru wa Goco witũ. No tũririe mũndũ wake. Ndĩrona okorwo nĩ rũgano rwake akorwo nĩ kega ge gũkũ. Wanjiru nĩ ega andũ-inĩ. Mũno aingĩ nĩ narcissist. Ona nginya mũndũ wĩtagwo Helen Mama Ignatius. Helen Mama Ignatius nyarĩ sister ĩtagwo Shiro. Auga atĩa? Nĩ roho njuu. Atiendaga kũhotwo. Orocio ntwarĩkia mũthikĩrĩria. Tondũ nĩ thaa thita. Tũraingĩra gĩthaa kĩa mbeca. *236 *2#. Reke tũkũnengere 10,000 gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Twĩ mohoro-inĩ ma thaa thita. Korwo ũkĩgeria mũnyaka waku. Thiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩka atĩa. Ũngĩhota. Nĩ thaa thita cia mĩaraho. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa secondary wa Ndiko ũrĩa ũragũire kĩrurumo-inĩ kĩa rũĩ rwa Karĩmĩno Gatũndũ ya rũgongo nĩ warĩkia kũrutwo. Mũrutwo ũcio Benjamin Kĩnini aratũngirwo nĩ mũtino ũcio hwaĩ-inĩ wa ira. Andũ a itũũra magĩteithania na thambĩri kũruta mwĩrĩ wake, na aikari marenda thirikari ĩirige kĩrurumo gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ mwena ũcio. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie ndeto ĩno ya kĩeha gĩithĩka werũ.
Ngatho cia mwanya mwena wa studio no ranya mukire mwe kuma ruini rwa Karimino na guku ni gicigo-ini kia bunge gia Gatundu ya Rugongo na kwa hinda riri ni urakigua mbugiririo cia endwa na family. Benjamin Kinini murutwo wa kirathi gia form 4 uri urakorirwo kirwa ruini rwa Karimino hwaĩ wa ira na kwa hinda riri turaraniria nawe ni ati mwiri wake ni wakorwo ukirutwo na haha ndina amwe ya aikari itura riri twajiri na ritwa riaku no twiri ati rũĩ rũrũ ri ruthiite na mbere na kuiga miturire ya aikari guku Gatundu ya Rugongo na njira hana atia ugwatini. Njĩtagwo France Mwenda wa Kanya ndĩ mũikari itura rĩrĩ twĩna kĩha kĩnene mũno makĩria nĩ tondũ handũ haha nĩ akuire ciana nyingĩ mũno makĩria na heherete kukuira ciana cia kia thukuru ya Kiambu Secondary School ciana nini, so it's very very painful. No tuhe thirikari handũ hatuĩke prohibited nĩguo ciana ciuka gũthambĩra ho tutikone ikuta icio rĩngĩ. Maito ukuga atia uhoro igie ndemu ino kana rũĩ rũrũ rwa Karimino haha ciana ciuka guthakira? Maito makwa njĩtagwo Nduta. Karimino ĩno nĩ kwenda kũgitĩrwo na njĩra ya magegania tondũ andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte a kwĩikia ndemu-inĩ ĩno. Reke tukorwo tukigua kuma kwĩ mũikari ũngĩ. Baba witũ kĩrurumo gĩkĩ kĩ haha kĩanda wa rũĩ rwa Karimino rĩ nĩ kũratuĩka nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkuĩra andũ aingĩ mũno. Mũngĩenda gĩkwo atĩa mũrĩ aikari? Njĩtagwo Lucas Mambo Kimemia, hau no haitũ na kwenda ndieo ĩirigwo nĩgetha atĩ okorwo hena ũgwati tondũ ciana nyingĩ nĩ ikuĩrĩire kwa thirikari ĩrige ndemu ĩyo nĩ ũndũ wa risk. Thank you. Okay. No mũrie thirikari rĩrĩa mĩtino ta ĩno yahanĩka makahiũ ga gũka gũteithia aikari nĩ ũndũ wa kĩgirĩko ta gĩkĩ tuona mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Kĩhara Ezekiel na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ ndururumo-inĩ ĩno na nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana hingo ciothe gũka o kiumia no twende ũgitĩri mũnene wĩkwo na rĩrĩa kuoneka maũndũ ta maya thirikari ĩgoka na ihenya tũkageria gũteithĩrĩrio tondũ nĩ twagĩa na thĩna mũingĩ mũno wa kũruta mwanake ũcio. Nĩ ngatho macio no mamwe ma makaya ma aikari a mwena ũyũ ũrigicĩirie rũĩ rwa Karimino magĩkiuga atĩ nĩ magũkĩenda kĩrurumo gĩkĩ kĩanda wa ndemu ya Karimino harĩa maĩ maitĩkaga makiuma ndemu-inĩ gĩkorwo gĩkĩirigwo nĩ thirikari amu nĩ gĩtuĩkĩte ũgwati mũnene mũno kũrĩ aikari a matũra maya. Kuma gũkũ Gatundu ya Rugongo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho cia mwanya Werũ wa Mwangi. Icibu ũmwe na mũrutani ũmwe nĩ moragirwo tharĩkĩra-inĩ rekwo gũtabanio na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab kaunti-inĩ ya Garissa. Erĩ acio Abdi Fatah Gani ũrĩa nĩ cibu wa itũra rĩa Hulugo na Stephen Musili mũrutani wa thukuru wa mũthingi wa Hulugo matharĩkĩirwo mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndeto makĩria ciugĩte itoi icio ciambire kũraga abitha ũcio wa wathani wa matũra na thutha ũcio ciamundia mwaki ngari yake. Thutha ũcio icokire ciahũra njirũngi mũrutani ũcio ũrĩa ũkumĩte nja wa nyũmba yake thutha wa kũigua mĩrurumo ya rithathi. Honge cia ũgitĩri mwena ũcio nĩ irĩkĩte kwambĩka ũthuthuria wa ngero ĩyo. Tuingire Moro kũrĩa maobitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ mambĩkĩte gũtuĩria thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo ũragĩtwo itũra-inĩ rĩa mũtirithia ũhoro makĩria ugĩte mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũkorirwo ũtiganĩirio mũkĩra-inĩ wa barabara ũrengetwo ngingo na aikari makuruhanĩtie wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio na wagi wa matawa ma kũmũrĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njogu na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a itũra rĩa mũtirithia matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa ngero ĩyo ĩrĩa itongirio mũndũrũme ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara. Tuokĩra rũcinĩ tũmakĩte mũno nĩ gũkora mũndũ ang'etwo akaigwo haha mũtaro-inĩ kando ya barabara. Ni jambo la kustusha sana, maana hapa ndio watu wengi hupita na sisi ni wakazi hapa. Tumeshtuka sana kupata mtu ameuliwa, ingawaje hatujamjua, hatujajua kiini na chanzo. Ahũrĩtwo na tikimenya kana nĩ nyondo kana nĩ mũtĩ no mũtwe nĩ mũhũrange na nĩ ahandĩte tatinĩtio ngingo na nĩ korana nĩ atakorwo na struggle kari mũno na ndũtũkĩrĩ na ruo tondũ na ithuĩ tũkĩinũka tũtirĩ safe. Matarĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ cingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene itũra-inĩ rĩrĩ harĩa tirita rĩmwe kana merĩ aikari manatharĩkĩrwo makĩinũka mĩciĩ-inĩ yao. Ũngĩkinya thaa 2 thaa 3 gũthiĩ ũguo wĩ mũcerere no ũgũka wĩ scared tondũ nĩ ũkũhanyũkio. Ũngĩũkĩra rũcinĩ andũ mathiaga Nairobi thaa 10 no ũkũhanyũkio. Thĩna wa wagi wa barabara njega na matawa ma kũmũrĩka ũtukũ nĩ ũgiritithanĩtio na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Aikari makiuga ndumanu nĩyo ĩkirĩte itũra-inĩ rĩrĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Na mekĩre tawa haha gatagatĩ njĩra ĩno ya kuma Naomi na ya kuma Mũtirithia mekĩre
tawa haha nigetha mundu agiuka utukuri nyumba ino ni rehage kiruru kiuru muno na haha he mutaro muru muno maregire guthondeka mundu one na pikipiki haha okaga akamba gu slow down tondu hena mutaro munene riu no ko mundu aranyitirwo ringi rai na pikipiki kana ringi ni gukara okaga tondu hena andumari marauma haha mutitu. Hata mtu akifika kama ni wa bodaboda lazima slow down, na kuna chochoro hapa hivi na kona ambazo huwezi jua kama kuna wakora ama kuna nini. Oho ni moreti atongoria ao kwaga kumaikaniria riri mari muhaka-ini wa Moro na gicigo gia Kuresoi ya Rugongo makiuga makoretwo magithitukanio riria tafarira cia uthii wa na mbere irabangwo. Tukoragwo tuhana turi andu me Island, twiragwo turi a Kuresoi North na turi a Moro Town, anene othe magatutiganiria riona mungithiruka guku gwitu bara gutiri ona mundu angihanyukio ri ndangiona gwa kurira na nitungiehoya muno tondu turi aruti a igoti na niturutaga igoti mungirora haha hena nduka hena maundu twinamo ni mabatie oria mokaga nginya magatwiranga mutietitie purani anga mutiekite moke matuhe huduma iria mabatie barabara ici matuthondekere matawa macio matuthondekere ndume githire. Mwiri wa mundurume ucio ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga akuo ya thibitari wa Moro riri uthuthuria wa gukurana aria maramugerire ngero iyo urathie na mbere handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Mutirithia Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Thita iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 miaraho ino njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka Amire yari kwa kiuria tiriri no cio tare hakiri na ithe tukiga tiriri ni baba ndungirisha ni mwago na wira ngoria Tom Sererero ngai andu nduka ni mamenya ni urenda gukoba ni hoka mundu mwendia geciria ni gitio wina kio kamwira tiriri aba wenderio ithithi gakenga tondu Kamonde wi muiru ithiru na Kamonde the kahana njahi Msereri wa Karede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonatu Gikonyore wa Karede araira nginya mahoya muthenya nogakia vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tafarira ya thiririka na wa Karede na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tafarira ino. Ni otikite wega ndi mukenu gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na wa Karede thiini wa Inoro FM. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Salim yangu ndigo gutegurani njitekeria ngwete maitu ninjorenda gwatogwo ndungenda kunyona ringi no ninjui niyui ninyenda tekana gaku niyui rugo rwa wendo tiga kundituriria niwanjirire ndigane na kahinga ndagaku ati noko kairetu icinge ciothe nimwona ni wendo wa muciari na ndingigukua uru nokorwo ni mahitia makumu ndakabangaya. Ninyendete gaceri na ndingikuhitha maitu wende
wenda toicio no harerikana gaku nikuria kurio na nikuria kurithia nimuririkanaga ngoria ngai wakwa kiuria neoterire ndigane na kahinga ndagaku atenoko kairetu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makumwenda kabangaya Captain Kelly mũnene wa yuthi geithania kabete ndana mũkora hanyu marĩ na ciana ingĩ ciao na mũno ũrĩkenete ngoria kabangĩrĩ witũ no mĩikarĩre itũ na mĩtugo ya ũndũire kwako gwatarĩ witũ emwe wakwa tuĩke wakwa nĩ wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya wahĩtirie maitũ nĩkũmũtwara kũraya ũkĩmũtwarĩra ngĩmo yatenyine kũraya ũkĩmenyaga wega ndangĩrema arũme othe ndakorwo itamuonete njĩra niĩ ngainũkia kĩ nĩ wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya Biri wa marebe lepe koro nĩ wamenyete ndũngĩikirie karariko ũtũro mũhingĩire nĩ gũkunĩkĩra mbomu nĩ mũirĩtu tarĩ angĩ na thakame yake noyũ mwĩrĩ gakwa mbũrere ka mazoezi baringo nĩ wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya igũgũte ngũrani njĩtĩkĩria ngwĩte maitũ nĩnjoenda gwĩtogwo ndũngĩenda kũnyona rĩngĩ no nĩnjũĩ nĩyui nĩnyendete kana gaku nĩyũĩ ruo rwa wendo tiga kũnditũhĩria nĩ wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya ũcio Solimia Oka kuma Nakuru Zete Subukia etagwo Salimianga rwetagwo kahiganda rũrũ good afternoon yes na mũndũ gũtuonera Salimianga amũgeithie mũno amwĩre nĩ ageithio nĩ Wakarĩndĩ nĩ ageithio nĩ Kamonda nĩ ageithio kwa Inoro na nĩ akirĩte mũno amenye ũrĩa gwĩka ndigũgũte ngũrani njĩtĩkĩria ngwĩte maitũ nĩnjũenda gwĩtogwo ndũngĩenda kũnyona rĩngĩ no nĩnjũĩ nĩyũĩ nĩnyendete kana gaku nĩyũĩ ruo rwa wendo tiga kũnditũhĩria nĩ wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya nyendete gaceri na ndingĩkũhitha maitũ we nĩ wenda toicio no harerĩkana gaku nĩ kũrĩa kũrĩo na nĩ kũrĩa kũrĩithia nĩ mũririkanaga ngoria ngai wakwa kĩũria nĩ wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya Captain Kelly mũnene wa yuthi geithania kabete ndana mũkora hanyu marĩ na ciana ingĩ ciao na
na munore kenete ngoria kabangere witu no mikarire itu na metugo ya unduire koko gwatare witu emwe okwa twike wakwa ne wanjerire ndiga nena kahinga ndagaku ate noko kairetu icinge ciothe nĩ mwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩ gũkua ũru nakorwo nĩ mahĩtia makũmũnda kabangaya nĩ wahĩtirie maitũ nĩ kũmũtwara kũraya ũkĩmũtwarĩra ngĩ moya tenyine kũraya ũkĩmenyaga wega ndangĩrema arũme othe koroita monete njira niĩ ngainukia kĩ nĩ wanjerire ndiga nena kahinga ndagaku ate noko kaire etagwo Monday ceceni yakuwe nawe Inoro FM na thank you so much team ya Facebook kuna Inoro FM team ya YouTube Inoro FM X Inoro KE TikTok na Inoro FM na kukuria kwa SMS ndomreri guhe ne tutu 989 agethai-ine gĩkĩ ikihara kindu thaa thita-ini na ndagika ta 35 uguo ni tukuoya thimu ta 5 cia kumuthikiriria niguo tumenye we Monday yaku iragutwarithia atia ni urageithio ni Evelyn Githua nimesalimika sana mundu gwitwo Tabi Muthoni thank you mwari wa Gicuki asante mundu gwitwo Simon Wangai thank you Joki Murige guku Susan Nyambura ona mundu gwitwo Esther Du thank you Esther Ruben Muota thank you Honorable Sarafina Kenyanjui thank you Rachel Jega from Iraq Baghdad mundu gwitwo Olivia Kefas thank you Samuel Mwangi Karanja na andu ingi muno me mitambo-ini maranjira ngugeithie sana asante sana ginya aria maikarite me silent listeners tondu nio aingĩ ona makiria ati mundu Inoro wira-ini wake moko me wira-ini matu magakorwo mari thiini wa Inoro angikorwo uri umwe wao good afternoon na kuria gwa 22989 ona kwe kwena andu aingi muno na ni wageithio ni riri ni Pastor Charles Kifogo wa Mucuba Wangai ndio kumuthai ndio ciro tukamuthakira rwimbo rwa Wanjiro wake amari akiuga etagwo Wanjiro na ni mwega na ni mutarani tugire tutina matukania hamwe nona Wanjiro wake amahana wa uyu witu munyekisonko ya banyanya munyekisonko ya banyanya anyereirie Inoro ndarikia form 4 ndari ndogo na kihiki gietagwo Wanjiro uga tugibanga kuhikania okire muthenya uyu ungi thaa 4 cia utuku emuriu ona ndarekire kihiko kinine wiki okire muthenya uyu ungi thaa 4 cia utuku emuriu ta bomu tukiingatwo ni mami maria riu yori ongi gutwirite ati magete ciana 5 amukunikite icio ari na ciana 5 ciene na njiraga ni ciakwa icio 5 amukunikaga Wanjiro aigua icio 5 atire ndo na kurekia na Wanjiro tukurekia na mundu urauga atiriri mimi nilikuwa na Shiro alinikula kama hoteli mpya korea konina no ti othe no ha mundu riu urachoma haha arauga atiriri ata Joy wa Macharia ni vile mama yake alisahau jina angemuita Shiro hau neguo kana Joy agarurira guku Joy muthi ugoka gukoka na gibande giaku tondu nturenda kumenya we ubatie Wanjiro no riu wa Shiro toyo ri riu Joy niwe woire ritwa ria Shiro uria riu ugakora Shiro ucio ri ria kakwi Joy ria Joy rigathie kwi Wanjiro ucio riu niwe muhoreri na nona ni muthikiriria weroraire tithwe ni tithwe twandika message yo Joy abatie nyina niwe wariganirwo ari amwite Joy Wanjiro tondu mitugo ya Joy ni ta ya Wanjiro for example heana example imwe I cannot talk bad about my best friends ndio gukorwo haha gukorwo the best friend guaguataga
Kĩndũ kĩa mbere Wakari ũrĩa mũndũ gwĩtwo Joy nĩ mũrakari. Niĩ ndingĩaria always Joy wa Macharia because first of all she's my best friend. Na nĩ akũhea platform wendie Inoro. Andũ ine ndorete Inoro. Na nĩ my mentor. Kana na heho bati wa Njirũ. Angĩkorwo Joy nĩ mentor waku kana na heho Karĩndĩ bati wĩtwo wa Karĩndĩ wa Njirũ. Angĩkorwo Joy nĩ mentor waku rĩ. Rĩu tũmĩtugo twaku rĩ. Wĩna wa Njirũ nuthu. We ndũrĩ ũratuĩka wa Njirũ mũgima. We ndũngĩtwo wa Njirũ no wĩtwo Cirũ. Tondũ rĩu rĩ. Ndĩraigua rĩu haha gũka mũrĩa rĩu ũkainga makainga tũrĩ. Atharera mũthikĩrĩria halo. Mũthikĩrĩria halo. Haha kũingatwo no mũingatwo inyuĩ rĩ. Nĩ ũndũ wa ũrebi. Tũrĩkirie. Twana wĩ sawa. Twana ndũngĩka atĩ. Mũthikĩrĩria nĩ ũkwenda mbeca uga ĩĩ. Ĩĩ. Mũthikĩrĩria nĩ wĩingĩrĩte kũrĩa gwatangamkia kana aca. Ĩĩ. Tũtigĩtie ndagĩka 20 tũkũhũrĩre thimũ tũgwĩtĩre ciringi 10,000. Wĩyandĩkithie na njĩra hũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2 *236 *2 ndagĩka 20 igĩthira reke tũgwĩtĩre mbeca ndagĩka 20 igĩthira handũ wĩna kadenta gathire handũ ũkorwo kĩrĩkania nako siko sawa namna hiyo *236 *2 yes aria mbeca mũthikĩrĩria Kamode salimia my crush wa Karĩndĩ etagwo Tony wa Tops Maria kutoka Nyandarua salimia my mama Maria akiwa Kinangofu Matundura Hai wa Karĩndĩ na kupenda bure I love you too akisalimia my lover ako anaitwa Kamau ako Shaloma ya Naikuru ageithĩke sana he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ arutagĩrwo form nĩ Joy nĩkĩo aramũtetera Joy hutolea wa Karĩndĩ form ndio maana hataki kupeana example Johnson Gitaucio niguo arauga Mere kutoka Udhaya asanti sana si Joy peke yake hadi Nyox anafaa kuitwa Wanjirũ bana inyo na inyo Nyox nĩ mwega ni mũrathũkĩrĩria Nyox nĩ kĩrĩ pio kĩrĩ kuonana ni mũrathũkĩrĩria mimi ni Wanjirũ na mimi ni mzuri gũtirĩ narcissist gũtirĩ uga ni narcissist Ndogiuga wĩ mwega Athiretire ciroke narcissist narcissist ne makome toxic Eni na gũkũnja nĩega gaka gaitũ goco Njirũ wa goco no wakarora nginya ũira rĩ Kena nginya ũira tangible Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndĩrute guomboko ngĩrigwo njĩke atĩa na magũrũ makwa mothe na mane makucoto ngĩrwo njethe kũrũ nĩwe dance master yule wa madanza kudonjo ngĩrwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya niĩ ndĩ thoko Piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga Akinyota in the room and the lights get right now Mekuja na ubat body moving like a fighter Steam panda vibe kuwe tight kama uko na mali pesa blank city light Bend down pause while I bend down pause Kahora kerirone karido Kahora no menya dena toido Maya matumbe Maya maboyo Sorry waka waka 2010 Maya matumbe Maya maboyo Let's go Piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga piga up burukanga
buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga Riburu ona utira hareria mundu rugithie guthira naru nona umuthi hena andu eri merigite kuhuruka akuma kuria kwa Wambungu Apple Farm nakumbuka so umuthi Dominic Nderitu nirio arahurukio umwe wao ilikuwa sad so painful, very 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 painful. Ona uyu ucio wa epozeto gote ucio watigarire naitwa na niwe munene wa man ucio watigarire ri ni atigirwo na kihaki muno until hidiria awikire conscious rate. It's very very painful. Ni aremo kwaria. It is very painful anyway. Mathiete donete ta mathiete kuria kuona susu wa Ndirangu. Ni mathiete maitu wa Ndirangu. Nitiguo the previous that night na magikorwo kuu magikena na andrigwa kira kinya Ndirangu thakiuga ndangihota kwira susu maitu by the way ndungihota kumwira maitu no make age yake ti ya guthitũrwo ni maundu riu ta mau kwiragwo maundu ta mau riu kuri murata ta Ndirangu ri na family nginya yo tigitwo ri poleni sana yo ti undu muhuthu wewe ndronire ngari iyo iria mari nayo it is painful no Ngai itwa mahe thayo na mahe gwitikira tondu ucio niguo ndu uria wa bata. Dakika 15 iroka Kamwende ri tukuheana mbeca. Yes, enda kuingira mwena wa thimu muthikiria na umuthi no twende kwaria na mundu utahuraga thimu mundu akora by the way ukorwo ni uramenya ni uhurite last week no twire mundu etagwo Wanjohi wa Kigogo-ini ngeithi ciaku ni cia kinya tiari ona utahurite kioi onawe itigwo tumere matiga matwambe tuheru muthi makahura rucio thu yako mangeithi ciaku ni nginyu okay twenda mundu utamenyerete kuhura thi ahure tumaigue onao kidogo tumahe opportunity ka tumahe chance riu to ireke tuigue no tigaigua Njohi okay yakoro yarengeka ntukwaya ngathi muthi ni mandi tutienda maundu maingi twina ma stress ma weekend ase no kurigwo maundu ni maingi hello wakarede ukengeithiria Kamwende hau ndageithika sana munene wakwa ni na ndiri na rudi ha mukuru-ini mucatha igitagwo Ngarinji wa kuria mukuru-ini mucatha. Very good. Reke njuge mandi yakwa ni ndi guku gicagi na njikaraga kuruta wara Githunguri kuria mwena wa Nairobi wa Kamwende ni ni kuo njikaragira kuria utawara no ndagika no ndikire ha mukuru-ini ha mucatha tiho hena kawira ndiraruta heka mwako ndinako mukuru-ini kuhana atia mukuru-ini guku no rio inene barabara cia kou barabara cia guku reke njuge nacio ti uria cie njega kagucia hana atia no kagucia we no aruta wira tondu ndirakona ibao ciake guku kagucia kiuga ni wira kihinyio ni Ngarinji reke njuge ndire na uruna no muthakire rwimbo rumwe kana ruriku rwimbo rwi hau rwa Ngarinji rwitagwo wa maitha ni rwaku uretia ni ndiwire mundu na ngene muthake riugire ngemi umuthi mundu acaragia macambiki akamera hura ithimo kwa inoro mwetia rwimbo rwakwa ina ni mahatirio ndoge reke umuthi ndiyitirie kungi kihotekeka rwa Ngarinji-ini no ndiyitirie ndiyitirie umuthi please. Thank you riu niguo mutu ucio ni mundu to citari wa exactly riu thimu ta icio hizo simu mpya tuwasikie kidogo tumenye kuria muthikiririo ri kuhana atia. Hello Wakarede Wakarede wewe wa Njohi witu ucio ni wa Kigogo-ini Tetu Nyeri Reithia Kamwende hau uri okuo brother ni ndiri okuo munene wakwa wewe thayu ndi thayu gutie na rugo gutiona ukario wari no no turacimba tukiyumagia ni gukura tondu irio ni tukihandite no wiyumitie ndaguthaitha ke ngwetire HSCOGW Dr. Patrick ni muriithi wa Kang'ara haria Kirinyaga mundu gwetwo Kaboro ari haria eka ithano na Maina wa Maguru ari haria Mweti Kasarania njira aramuigua wega ta wega othe nginya thĩ wa Ngoma na Banoro-ini inarĩ karati na university na mundu gwetwo Njari Mbemba ri
Othe magĩũka nginya ndagĩtarĩ Paul Kĩbicho na Wambarire arĩ kabatini. Rĩu ngĩmera mwĩna mbeca athuria na atumia aya. Ndagũthaitha wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Kamonde mbeca matiagaga. Yes, ai. Na nĩnjiguire kĩroko mbeca nĩ ithi wega nuthu mitarĩ. Mwarimũ mũcio nĩ ambia kũra. Star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Wa Karĩndĩ makome na mbeca nĩ wa Kigogo-inĩ rathi mwana changamkia Krisi tutoke gutoka Inoro. Geithia andũ arĩa nduthi. Kwenda wajo yetuke na andũ aya. Aro. Wa Karĩndĩ na Kamonde. Ũyũ. Ĩmuriega. Tũrĩega. Oi mugenetie muno ni undu wa gutweka nyaga ga kugura thimo. Riu muraria na Birisiba wa gĩteithie. Turaria na Birisiba. Birisiba. Ole. Kokire. Wa gĩteithie. Riu ri. Ona niĩ ngwĩka mũthuri ũcio wauga hau. Yes. Wĩboro korwo hau wĩtagwo nekera guoko ngwĩkire mbete. Mũngĩenda no mũthakĩra no ngene mũno. Nĩ akũneire guoko? Nĩ aneire guoko ngĩmwĩkĩra mbete. Nengera guoko. Andĩka rĩrĩ. Andĩka mũgo wa Birisiba hau. Mũgo wa Birisiba. Mũgo wa Birisiba. Okay. Nĩ wamuona? Nĩwona rũboro rwĩtagwo nekera guoko? Waruona? Nĩndaruona nĩtũkũrũthaka. Rĩu mũndũ thaka ngũkena mũno na mũndũ wĩtwara magũrũ aikara mainga magũrũ aikara au mĩtambo-inĩ. Aja ya Kigogo-inĩ ndamũigua. Nĩtwaruona rwĩmbo rwaku. Kabe mũkorinũ? Nĩ ndĩ mũkorinũ tondũ thake na nĩngũkena mũno. Na nĩ ũgũgĩbatara wambĩrĩrie kũrathĩra bũrũri. Akũrinũ thikũ ici nĩ mararathĩra bũrũri. Nĩ mararatha na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Rĩu rĩ. No weraga kũnengere guoko? Nĩ mũtumia wakwa ndainagĩra akĩnengera guoko. Nĩ akiumagara. Tanatũhe rũgano rũrũ rwa kũheo guoko. Niĩ na nguo ma mũthũngũthũ. Nĩ ũthiĩte wĩna mĩaka 5 na ũrĩ na 1.7k views. Karĩndĩ we. Atũrĩ na mĩaka igana. Hello. Hi. Hello, Akarende. Yes, how are you? Good afternoon. Good afternoon. Tuosiane Chiko. Chiko. Nĩ wacia wa Kĩhara Kĩganda. Wĩkũ? Mwena wa Gĩturo. Kũhana atĩa Gĩturo? Gĩturo nĩ kwega no riũa. Thimũ yaku nĩ ĩraingĩra kwa Inoro? Aca nĩ rĩa mbere. Wow. Geithia andũ erĩ. Ngwenda kũgeithia sister yakwa Ciro wa Noa wa Kĩhara. My dad no wa Kĩhara wa Kĩganda. Nĩ wanyu? Ũcio nĩ baba. Ũcio nĩ ndĩmũĩ. Na my mom akĩtũrugĩra tũchapo twĩna cama haha. Mũrarĩa chapuraji? Twarĩa chapuraji. January. Kakwanyu mweri ũrĩkũ? Nĩkũhinga mweri wa January instead. Mũrarĩa chapuraji? Chapu sapa mũkũrĩa. Na tisa hadi nati mahambura? Ajĩra. Kaĩ baba wanyu ekaga atĩa? Nĩ mũtwarithia bodaboda. Andũ a nduthi. Taria na Ciro wa Noa wa Kĩganda arenda gũkũgeithia. Mũrehe onake atwĩre atĩrĩrĩ cabaci na January Raji. Kamũrĩ na source of income. Na thirika Akarende. Yes, how are you? Good afternoon. Good afternoon, my dear. How are you? Fine, thank you. Nĩ tapo mũraruga? Witũ tũrarĩa cabaci. Kamũrĩ thirikari-inĩ. Nĩ ndiuga tũkorwo na history ta ĩyo. Ya ũthirikari he mbia cingĩraga kwanyu? He mbeca cingĩraga gwitũ. Nĩkĩo mũrarĩa cabaci. Ũguo inyuĩ Januari ndĩna mũikarĩra. Etagwo Ciro wa Noa Kĩhara.
Ndauga umuthi ndimugeithie. Cabaci mũrarĩa na kĩ? Irarĩo na kanyama. Ngai. Raji. Raji, kaiko kamutire Kenya kau nĩ Januari. Nĩ Januari no nĩ gũgĩthira ĩragĩthira. Chapo na nyama Raji. Sapa kamũbangĩte atĩa? Sapa mũkũrĩa kĩ? Sapa ti maũndũ mangĩ rĩu mega gũkĩra mau. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mega gũkĩra cabaci na nyama. We no tũgĩkire ũguo tuge tũthiĩ harĩa Pizza Inn. Baba nyine mũmbunge ũrĩkũ? Kĩrĩ kũndũ gũkũrahĩra nyama. Maũndũ matabau tũtikwaria rĩera-inĩ. No mũrĩ arathime. No nĩ mũmbunge. Rĩu rĩ, we wĩkaga atĩa? Niĩ no kũhacũraga gũkũ ĩ. Mawĩra nĩ magire rĩu njitaga tũmĩmea ngenderia andũ. Nĩ ũrĩ person? Sorry? Nĩ ũrĩ mũndũ Ciro? Wa gũtwara kwa karĩ. Igua wa Njirũ. Igua Ciro ũrĩa maragia. Ate mũndũ ekũrĩa. Ndũngũrĩa. Kamonde cia kũrora ndeto. Ndũngũrĩa. Ngũtwara kũ nĩguo maragia. Kana njike ikũmbĩ. Mũndũ nĩ irio. Thank you, Ciro. Thank you. Asante. Igua Ciro. No anga twaikara. Naigua. Maragia ũndũ wa gũtwara kũ. Mũthuri nĩ irio. Njike ikũmbĩ. Maĩ ndũkĩngeithirie Kamonde hau. Nĩ ndageithĩka sama mabũi. Menya moyo atagwo Macawa Ngoigua Thĩka. Mambo baba. Nĩ kofiti. No ũrakua. Menya mani ndĩo gũkũ Ngoigua. Kũhana atĩa Ngoigua? Ngo marĩa rĩtarĩkaga mwoti. Aha. Gũkũ kwagĩrĩte thigari ikaga wĩra. Yes. Rĩu manginya ndarigirwo kaĩ thimũ yakwa yekirwo atĩa kwa Inoro tondũ ĩtaingagĩra. No igũrũ yaingĩrĩte wega? Na yaingĩra nginya ndaigua nĩ tiki. Ngari cia matara irĩ okuo? Cia matara irĩ okuo. We ũthiaga na? Niĩ thiaga na Njuthe Sacco. Ciĩtagwo Njuthi. Aca. Nĩ Njuthe Sacco tondũ nĩ Njunja Thĩka. No irima haca nĩ Ngoigua Thĩka. Ndũgagĩciĩte. Cia Ngoigua Thĩka. Niĩ nĩkĩo maciĩtire Njuthe, no nĩ kũrĩ ingĩ cia NTTS. Na icio no cia Ngoigua Thĩka. Bata nĩ ngari citũ ciĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Hena irima rĩngĩ rĩa Ngoigua rĩretwo One Stop. Othe matiumaga Inoro. Bas. Ĩyo ti ta gũkũ kumagwo. Gũkũ gũtiumagwo. Niĩ mũthĩ ndĩ off-ĩ. Ngũkĩte haha nyũmba na bamĩrĩ yakwa. Mũrĩ inyuothe? Mararĩa kĩ? Ithuothe haha ona gũtuĩka ũmwe thukuru. Mũtumia? Mutumia haha. Mũrarĩa kĩ ranji? Ndona hagira tũtũma-ĩ. Kona tutoko. Tũmahu, nĩ ona tũmahu no nyama. Rĩu nĩ hĩndĩ we wĩ Januari. We wĩ biũ Januari. You fit here. We twĩ hamwe biũ. Mũrarĩa tũtũma na tũmahu? So tũtũma twĩ kando? Na tũmahu kando na tũkabici. Haya. Ũcio Januari, ũcio nĩ Januari biũ na Meri. Ũcio nahota kũrũga February. Rĩngĩ na thimũ icio. Ũcio nahota kũrũga February arĩa Mũndũ tarĩtie nake reke twoe ĩmwe ya mũico. Andũ me Januari. Peter wa Ngoigua hana atĩa? Oigua wa mũigua. Ũcio Januari na Meri. Ũcio no angĩthaka nĩ ekũrũga February na Januari yake. Halo. Yes. Ramana Kamunyakari. Wagĩtara DJ Mucaina. DJ Mucaina. Ĩni akĩrĩrĩra ciana niĩ ngĩtũraga ngerekera ngageria karigwo karĩ thimũ ciatie. Ũmũthĩ nĩ aingĩra? Yakĩingĩra o rĩmwe ĩyo yarengeka ya mũndũ wa Ngoigua ũcio thia na Njithĩrĩ. Tũkĩrutaga department ĩmwe. Ngari irĩkũ? Niĩ thia na ngari ciĩtagwo TKN Sacco. Ndaciona. Thia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyahururu na Ikuru.
Juve Sako, cietagwo Juve. Cietagwo rĩrĩ tene. Cietagwo NTTS. Igĩtũkana. Cietũkanire maita matatũ. Imwe igĩtwo atĩa? Harĩ ĩtagwo ĩyo Peter Ngwathia nayo cietagwo Juve. NTTS. Na ingĩ cietaga One Stop. One Stop. One Stop. Ona cia Ngoigwa no NTTS rĩ. Cio cikĩraga na kũrĩa wakinya harĩa Ngoigwa kahiga-inĩ rĩ. Gwĩtagwo Maramu. Rĩu nĩkĩ ũreka? Mũcaina DJ. Rĩu niĩ thaa ici ona ndikĩrĩ wĩra-inĩ. Ũthiaga na kĩ? Na nduthi? Yakwa niĩ thiaga na ngari. Wĩ ndereba? Niĩ ndĩ ndereba wa matatũ. Mũrathondeka mbeca ta cigana ũguo mũthenya? Rĩu thaa ici gũtironeka mbia kũharĩte, ndiramenya nĩkĩ thirikari ĩno yekire mbia ikĩũrawa. No nĩ ũrĩ mũtumia Ni mũtumia ngũkĩaga atĩa ma? Ũmwe? Ũmwe tu? Niĩ ndĩ werĩ, rĩu ndĩ werĩ niĩ. No rĩu rĩ mĩtambo-inĩ tugaga ũmwe. Ndangĩoria kana ũmwe tu. Nĩ moyaine? Yo. Nĩ moyaine erĩ? Tiyo. So he hĩndĩ ũkomaga kũrĩ ũyũ ũgacoka koma kũrĩ ũcio ũngĩ? Ĩni. Maikaraga kũ? Gũkũ Kiambu. Haiya. Nyihia mũgambo. Ndũkĩmageithie. Ona mbona rĩu ngwambĩrĩra na mũtumia wakwa wĩtagwo Alice Wangari. Ũcio nĩwe Wambũri? Ũcio rĩ nĩwe wa mbere. Twana twakwa he Joyce, he Wambũi, he Tite, he John, he Ngũgĩ, he Gĩtonga. Rĩki othe? Acio othe. Ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa? Ũyũ ũngĩ nake etagwo Juliet. Etagwo Juliet. Onake mũgeithie. Niĩ nake ndangĩmũgeithia aigue kene-inĩ onake. Juliet rĩ? Na rĩu rĩ? He njamba ĩ haha ĩinaga ya gũkũ gwitũ. Ona ngwenda kwamba gũkũria atĩrĩrĩ. Juliet rĩ? Mwamenyanĩire kũ? Ĩyo gũkũ ngari-inĩ. Bas! Nĩ mũciĩ gwaikarĩte gũtarĩ kwega gũgĩcũngĩrĩria kana nĩ atĩa? Akwaria mũno mĩtambo-inĩ baba witũ nĩ tũhũrĩra ngũire. Acemanirie ngari-inĩ. Thank you baba. Acemanirie kũu ngari-inĩ. Siragia ni munyakori Nikwemenyerera oe Kana nero gedinga kore aliange Omode nyariri kanaga nega Andono marasiaro na magakua One ogentage rondarenja
igongona rĩa ngatho. Thank you, Isaiah Dongo mena Sami Irogo. Za mogo wacha muthikiriria. Ndigetie ndagika 12. Joy wa macaria ri. Auga tutige musene. Tuna musene. Oh, ngwirire wa mu support we ndagu supporta. Ndia kwira. Ngwirire heane characteristic igiri. Oru ni nderwo ndi na museneri. Ndinona biundu munene. Ona ni nikumurigeta kigima. Karende mmefanya nijiduke na shindano ya Serehani nikicheka. Hata sijasikia uchungu. Thimu icio nĩ ciangenia. Wega. Ũcio ate Juliet ndaranĩrĩra Juliet araheherera mũndũ. Ũcio angĩetagwo atĩa? Juliet. Ũcio angĩetagwo Juliet. Tuonanĩire gũkũ ngari-inĩ tiga indo icio mwĩnacio. Athuri nĩega. Nyanya wa Njoroge nĩ aroka haha ikehanda thaa 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Itoi gũtharĩkĩra na kũũraga cibũ na mũrutani ũmwe kaunti-inĩ ya Garissa. President Ruto arauga agatoria mũng'ethanĩri wake gĩthurano-inĩ gĩa president na makĩria ma kura milioni 3. Na mwĩrĩ wa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 kũrutwo ndurumo-inĩ ya rũĩ rwa Karemeno. Macio na mangĩ maingĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 rĩtigarĩtie ndagĩka 9 nĩ tũgũka kũmenyithio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Cokera macio ma kerĩ. President Ruto kuga agatoria mũng'ethanĩri wake gĩthurano-inĩ gĩa president na makĩria ma milioni 3 cia kura. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Bas, rĩu kĩrĩa tũreka mũthikĩrĩria tũracaria mũhotani witũ wa ciringi ngenenge ciringi 10,000. Nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ nĩ Hana Ndung'u kũrĩa Naivasha Gatamaiyũ. Arauga tũgeithĩrie mamu wao etagwo nyina wa Njũgũna harĩa Kangari Primary School na mwarĩ wĩtagwo Mary Soni. Thank you. Magaithĩke sana. Nimesalimika sana. Na mũikari wa Naivasha ageithĩke mũno. Na Mr. Man nĩ akũgeithia. Thank you. Na mũndũ gwĩtwo Alice Theuri. Mũcina wa chemist ũrĩa ndathia nake. Mũcina wa chemist wota Januari nĩ yathira. Mũcina Ngai akũrathime mũno ũgeithĩke harĩa ũrĩ. Arogire mũndũ akuoya thimũ ageterera rũciũ. Ũyũ nĩ mũhotani tũrahũrĩra agakuoya thimũ aganeo rũciũ nginya ona korwo kwa next month nĩ ciake tondũ bũrũri mũgima nĩ ũkirĩte ki twĩtanĩre 10,000 bũrũri ũkirĩte rĩu ũguo ki ũrũgamĩte ceni tũneane ciringi 1,000 nĩngĩ 10,000 twĩna wa Karĩndĩ ithe nduona nĩ arĩnga
Ndacio tutigutuma. Tugakunengera rucio. Ni andu mamakagia niguo mucaugaga. Ni uthakiri wacoka watiga thimu. Ni makagio ni andu. Andu kweya thimu riu. Halo. Hai, sasa. Uhana atia? Gitagwo wa Karindi twi guku na Kamonde. Guku ni kwa Inoro. Twagwetera ciringi 10,000. Maheni rĩu meko matũthikĩrĩrie radio Mase Karemi Nkuru. Nĩguo wetagwo? Ndũrĩ hakuhĩ na radio wĩigue ũkĩaria ma? Nĩ ndaigua. Rĩu nĩ wetĩkia nĩ maheni kana nĩ ma? Mase? Nĩ wetĩkia rĩu? Nĩ weigua radio-inĩ? Wĩkũ? Na Rumoro gwĩ thayũ. Twagwetera 10,000 twĩ na Kamonde. Twauga ũrĩkie January in style. Thank you. Ũraiguĩka ta wĩ kairĩtu kanini? Wĩna mĩaka igana? 24. Wow. Wow. Ona wa rũcinĩ uma na 24. Ona wa rũcinĩ uma na 24. Congratulations to you. Rĩu icio ikũbange wega. No geithanie na Rumoro mũno. Nĩ kũgeithia andũ arĩ mĩtambo-inĩ? Ndũkĩgeithia rĩ. Ndũkĩgeithia andũ erĩ. Ndageithia mam. Kũu. Mũciĩ Blue Line. Etagwo atĩa? Etagwo Selina. Kana nyina wao? Kana nyina Ndori. Nyina Ndori rĩu nĩwe. Nyina Ndori. Maĩ Mase. No Gĩkũyũ. Gĩkũyũ rĩ no one tarĩ no ya kũini ya gũthakwo nayo nĩ ciana. Ndori ĩyo. No rĩu rĩ nĩ Ndori. No rĩu kũu etagwo nyina Ndori. Wa Ndori. Mũtũni wa mũirũ ha ũmũthĩ mũthikĩria nĩ angenia oe. Etagwo nyina wa Ndori. Ana Penina. Akĩgeithio nĩ mwarĩ na menye mwarĩ na 10,000 harĩa. Karibu sana my brother. Brother icio tinda wagĩtana gũkũ rĩ. You know it's very funny. O muthenya welcome my brother, welcome my brother. How brother am I to you? No mwaka ũgatheragia maũndũ mangĩ. You're my brother in Christ. Nĩguo nginya ũroria andũ marĩtwa. Are you a sister in Christ? You? Yes. Leave remover. Ate? Leave remover. Ndorutaga ihuti. Ndorutaga ihuti. Auga sister in Christ. Ate? Auga nĩ sister in Christ na gũkũ nĩwe. Leave remover. Nĩ sponsor wa Ngerũrũ. Kamonde mori arathũkĩrĩria ma. Nĩ sponsor wa Ngogoyo by the way. Njiguire agĩtotora mũno gũkũ. Njiguire akĩgana. Merutaga ihuti. Mena munju kate. Ũgĩkinya ũguo. Ũgĩkinya ũguo mwathani agocwo. Nĩ mwathani ũrĩkũ tũragocithia? Nĩkowe mũruti wa ihuti ate. Na maũndũ mangĩ haha mũratinda mũkĩarĩrĩria. Tarĩkũ? Macio. Marĩkũ? Nĩ hatuora. Andũ muona. Mwakiaria na muiga atĩrĩrĩ atĩ Kamonde mũndũ oiga atĩ January nĩ ĩrathirire na ndatigĩte ũkĩmũhe ũteithio nĩ ũndũ wa thirĩ wakwa wa 5,000 ndagwĩtĩkire. Kamonde nĩwe gwĩtĩkwo nĩ mũcina. Reke ngwĩre nĩndĩkũnyitithania na mũcina. Amwanĩire ũguo akĩmwĩra amũteithie. Rĩu ndamwĩtĩkire. January nĩ thirire. January. Nĩ kwĩhoka mũndũ wa thĩ. Nĩndĩreta mũcina. Aca nĩwe wamwĩtire mũthenya ũcio wathirire. Wathire. Ngiuga mũcina ndeithie kũrĩha thirĩ. Na nĩ January nĩ thirire. Na January kwarĩ December. Kathire warĩ. Anga ndarĩ mĩtambo-inĩ. Warĩ wa last year. Tũkũmũkaĩra. Warĩ wa last year. Anga nĩ ndĩ mũcina tũragũkaĩra. Rĩu na kone gũtahwo ratahwo ndiũngĩtigĩtio kĩ. Ndĩra mũirũ haha
No athiĩ.